Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Shikoronisho sikotoninera maidori reke hema isho shikoronisho sikotoninera geshonoko reka hema isho shikoronisho sikotoninera ruo ruria rukirete thiini wa ngoro citu kimako kireke kirete thiini wa ngoro citu muhaho kuri gukoro kirete thiini wa ngoro citu rumene ruria rugukoro rukirete thiini wa ngoro citu reke hici hema iria uratwira twararamie reke hema icio uratwaririe twararamie shikoronisho siguka gutoninera mathina maitu shikoronisho siguka gutoninera mathire maitu nimo magoka gukiria tonua twa tho citu ate matigocoka ringi gutorokera rucini magituhohogagia uhoro wa mathire mao hindi ria Mufilisti agwetongoria tho arugamaga o ihinda na kumakia ciana cia Isiraeli. Maandiko maratwira kwa matuko maingi ni akorirwo akimanyanira ni amakorirwo akimaikiria heho ni akorirwo akimagithia gikeno to hinda ni akaga kamahohora no hinda ni ria kinyire hindi ria wararamirie hemba cia Isiraeli ukiuga muthenya umuthi tandu ni gwakea ni muthenya wa gukiria tonua twa tho cia Isiraeli muthenya ugikea ukiuga muthenya umuthi niguo Goria thwa gukorwo akininwo ukirugama ukiuga muthenya wa umuthi ate Mufilisti uyu turamuona tutikaigwa uhoro wake ringi niho ukirire no kihanda wega no githundura hinya kwi thiini wa Daudi no ni muthenya wakite wa kuraga Goria thwa na kuninira Israeli giconoko noguo turakuhoya utuko wa umuthi noguo turathaithanira ngoro citu na meciria maitu utuko Mothe reke koroni otukuri ogotukiriria tonua twa tho citu reke koroni kwino kukiria Mufilisti uyu reke koroni otukuri ogotucenjerie miturire nindagutia na nindakwambararia hindi ria utuko wakinyire ni utuko wa Jakubu nikugianire nawe utuko mugima tondu amenyire ni utuko wake wa gucenjerio ritwa na hindi o niguo Jakubu amenyire ndigukora gino hingerie bata wa ngoro yakwa no taguo utuko uyu umuthi tutigukua ngoro kana tuteanirie tutikuoya ni utuko wa umuthenya tutikuoya ni utuko wa nguono nginya no ni utuko uria tugucenjerio maritwa ni utuko uria utugukiririo tonua twa tho citu nindagutia na nindakwambararia muthamaki wiriri muthamaki we uhoneragia muthamaki we utoragia nindagutia na nindakwambararia reke utuko uyu wa umuthi ukorwo ni utuko wa magegania we worship you, Lord. We glorify your holy name. Thank you, Jesus. We worship you. We glorify your holy name. Reke okorwo ni utuko wa magegania, utuko wa restoration kwa indo citu iria cikuite haria tutete kirigiriro tugukorwo tugicokerio ukorwo ni utuko wa gucemania na hinya wako utuko wa gucemania na hinya wako ati Jakubu agianire nawe utuko mugima nukimucenjeria ritwa na gutokuhoya utuko wa umuthi nekorwo ni utuko ri tugucenjanirio ritwa niwe reke korwo ni utuko ri tugucenjerio ritwa reke korwo ni utuko ri tugucenjerio ritwa reke korwo ni utuko ri tukuginyana na muraika ngina ekiondo reke korwo ni utuko ri tugucemania na utugi wako
utacenjagia utagarũrũkaga. Reke tucemanie na hinya wako. Thengio mũthamaki wĩrĩrĩ, ndagũtĩĩa na ndakwambararia ũndũ wothe ũngĩona ũtagĩrĩire thĩinĩ witũ, ũrĩa ũngĩritũhia rũgendo rwa gũcenjerio rĩtwa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twahoya ũtwehererie. Twehererie Ngai. Ũndũ wothe ũraona thĩinĩ wakwa nĩ ũkũnditũhĩria rũgendo rwa gũcemania nawe ũtukũ wa ũmũthĩ, weherie Ngai. You are more than what I can value. You are more than what I can think of. You are more than my ministry. You are more than my name. You are more than my daughter. You are more than my family. Ũndũ wothe ũngĩwona thĩinĩ wakwa, ndahoya tu weherie. Ndahoya tu kũrekerwo wĩhia wakwa. Nĩ njũĩ ndiagĩrĩire mbere ya maitho maku. Twahoya tu gwĩtĩkĩrĩka. Twahoya tu gũtherio na kwamũrwo. Nĩ njũĩ ĩno ti nyũmba oro ũguo. It's a house full of your presence. Na no tũke na tũcũndũke ũrĩa tũingĩrire, tũtacemanĩtie na hinya wako. No we ũngĩtũtheria, ũngĩtwamũra, no twĩtĩkĩrĩke rĩngĩ, no tũcenjerio. Nyũmba ĩno no ĩgarũrũke na ĩtuĩke ũhonio. Nyũmba ĩno no ĩgarũrũke na ĩtuĩke the new beginning. Nyũmba ĩno no ĩgarũrũke tondũ nĩ ĩkuĩte everything that we want, everything that we need. Nyũmba ĩno ĩnayo tondũ nĩ nyũmba yaku ya ihoero. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Gũkũ kwĩna makari marĩa tũrabatara. Nyũmba ĩno ĩna ũhonio ũrĩa tũrabatara. Nginya kansa ĩyo tũrerwo ndĩrĩ na ũhonio, ĩnayo. Nyũmba ĩno ĩnayo. Nyũmba ĩno ĩna kila kĩndũ kĩrĩa, nginya shafish mĩrango itũ cia matu-inĩ. Nyũmba ĩno ĩnayo. What we need is just connection. Turenda tu connection. Turenda tu connection. Connect us, Redeemer. Connect us. Tadu Jakufu no connect wa connectiro. Akimenyo ni muraika na ni muraika wako jejeria rĩtwa. Just connect us. Na haraika rĩũreketi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ mũndũ nĩ ũmũrekeirie muraika wake. Nĩ muraika ũrĩa ũkuĩte kĩndũ kĩrĩa tũrabatara. Tondũ muraika ũrĩa wakuĩte kĩroto kĩa Jusufu, towe tu muraika wakuĩte kĩroto kĩa Jakufu. Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ ndũgakorwo nĩ ũtukũ tu tũkũhũrwo nĩ heho na tũcoke ũrĩa tũingĩrire. Ndĩgakorwo nĩ ũtukũ ũrĩa tũkũingĩra na tũhũndũke oro ũguo. Ũguo tu watwĩra twararamie hema citũ. Reke tuoye kiugo gĩkĩ na wĩtĩkio mũnene. Atĩ he ũndũ ũreka ũtukũ wa ũmũthĩ, he maũndũ ũracenjia ũtukũ wa ũmũthĩ. Ate mũndũ gwĩtĩkĩra kwararamia hema yake, he ũndũ ũrawĩka ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. I will stretch. Mimi nitaziangaza. Nilikwararamia. Negociararamia hema ciakwa. Hema ciakwa cia ihoero negociararamia. Hema ciakwa cia kĩrĩgĩrĩro negociararamia. Woingĩithia ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Just connect me. Kĩrĩa ndĩrabatara ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ connection. We ũngĩ-connect na mũraika ũrĩa ũreketie ũtukũ wa ũmũthĩ, I will not struggle. It will just be an overflow inside me. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. To connect to Ngai. Tũnyitithanie na araika arĩa ũreketie kwarahũra. Tũnyitithanie na araika arĩa ũreketie ũtukũ wa ũmũthĩ. They have purpose. Nĩ ũmatũmĩte na kĩndũ. Tũtiririkane tondũ gũtirĩ ũngĩhana tawe. Nena Yesu siku wa leo. Nena na mioyo yetu siku wa leo. Nena nasi usiku wa leo. Nena nasi. Tunakuabudu Ebeneza. Etia tu connection yako tu
utuko wa mothe kile turafatara ni kunyitithanio na murai kuria reketie kwarahura na kurekia thiini wa gikaro giki ona wewe hau mushini kuria guothe uri kile urafatara tu utuko wa mothe ni akukonnect ni akunyitithanie na muraika uria reketie kwarahura na kurekia ni undu waku utuko wa mothe aria nake mwira undu wothe ungiona utangiriire thiini wakwa undu wothe ungikorwo ni urakwiria ngoro nikio uradaihiriria ndahoya tu guconnect niwe undu wothe ungikorwo nduragukenia ndahoya tu guconnect niwe utuko wa mothe we worship you Lord. Zuru wengi nisikie. Praise team. Nataka tuimbe huo wimbo wakati tunaongozwa na maandiko ambayo yako katika Isaiah 54. Maandiko maria maratutongoria thiini wa mahoya maitu utuko wa muthi. Before twetereire our Bishop John Githiri na our Mom Reverend Rachel twithini wa Isaiah 54 muhari ni wa kere. Isaiah 54 in verse 2 ikugatiriri wiyaramirie handu ha hema yaku na utaburukithie matama mashikaro ciaku maria mashujurite na ndukamaciirie raihia mihindo ya hema yaku onacio hingo ciacio ucikindire makiria. Mwathani agocwo. Amen. Bwana tukuzwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Geto Pastor Monica kuria ndinaririkana kumugeithia na kumwira marito makwa ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa twithini wa Hwa-ini ni tafarira iria turehagirwo ni our dad Bishop John Githiri no tuko muthi kana Friday no yo muthi tukoragwo nake na Friday yo muthi ngoragwo ngitwo Murata mwende ngoragwo jehereti horo wa Pastor Monica ko ngoragwo ngitwo Murata mwende na muthenyu wo muthi tunafunga mwaka in style kogo twithini wa kanitha wa Theophilus Church Githiri 44 na ndrona maundu ni magiriru twithini wa Isaiah 54 muhari ni wa keri nyigweno guthuke hau ihenya maandiko mangai makaugatiriri wiyaramirie handu ha hema yaku nijenete kugo horo wa gukururira hau wiyaramirie koguo it's upon you, it's about you yourself. Wiyaramirie koguo it's not about any person, it's not a matter of anybody else. Niwe kwiyaramiria mihaka yaku. Bwana tukuzwe. Ni twakinya guku tugaga amen. Ni twakinya thini wa Isaiah 54 muhari wa keri. Haya ekaugatia wiyaramirie koguo tinie ngukwaramiria hendu ha hema yaku na hindi ura aramia hema yaku kana the more uramenenehia the more ikoragwo igikua andu aingi kana tiguo waka kanyumba kanini gagukua kana gakwa accommodate andu anini no waka nyumba nene igukua andu aingi koguo the same thing wararamia hema yaku tandu niguo maandiko marauga wiyaramirie
handu ha hema yaku. Koguo ti handu ha hema yakwa, ti handu ha hema ya bishop, ni handu ha hema yaku. Koguo the more ukumiaramia, the more egugukwira maundu maingi na manene. Mutumia ndire ero thie we uhoe ndigithu kuriki kwini bashiako. Koguo agithie akihoya ndigithu okonia nietirie ndigithu nyingi, oguo noguo maguta mathiaga maingihite thiini wa nyumba yake. Bwana tukuzwe. Ndika turanyita. Koguo the more ukuraramia hema handu haku ha hema, tondu maguta macio mamunineire rumena ruria rwa arahukite rwa mundu cio muthuri wake athiite gukomba mbeca harie. Koguo mutumia ucio nianineirwo ruo rwa gutindaga akirandurwo thiri kwetukira ki maguta maria. Tondu erirwo thie uhoe arafu witiririe maguta thiini wa ndigithu icio, wendie urihe thiri maria ugutigara umenye uria ugwika ki namo. Koguo wararamia hema ciaku handu ha hema yaku ni gukuninira maundu maria winamo thiini waku. Tondu tutirero twararamie hema ya gutunina. Niguo ndauga the more hema inene no ekuaga andu aingi. Okorwo kahema ni kanini, the more karakua andu ani. Uiguaga ukairuka kahema gaka ni kandu 50, kandu 20, eno ni kandu 100, andu 200, andu 500. The more thie gekinenehaga. Koguo the more kunenehia handu haku ha hema, do you can understand? The more mathina maku magukorwo makininwo. Amen. Mutinanyita kiu. Ni mwanyita. Thikiriria wiyaramirie handu ha hema yaku. Wiyaramirie. So it's about you. Uliokumiaramia uguo niguo wingi wa mambo ama wingi wa vitu vitakuwa kwako. Bwana tukuzwe. Wararamia handini uguo niguo tuindo tunini tugukorwo haku thiini waku. Wararamia yaneneha the more maundu manene magukorwo waku. Bwana tukuzwe. Maandiko magathi na mbere kugatiriri na utaburukithie matama mashikaro ciaku maria mashujurite. Ate mekeke umataburukie. Koguo ni kugwa magwiti uguo. Koguo ni urero atia umataburukie. Matige gucujuara. Tondu macujuarite matikoragwo very strong. Inaweza kuja ipigwe na mawimbi na ifanye nini na hema ibebwe, lakini wa stretch tondu ni kugucia umioherere handu tondu ni utaburukitie woherere handu. Otore tuthondekaga mikwa ya nguo tuhoragira gikingi-ini kimwe tunapeleka to another post. No taguo turerwo ati ucoke wikiki maria macujuarite wikiki umeke mataburuke niguo mahote gukorwo na uritu wa gukua indo. Bwana tukuzwe. Gatikaigirirwo mugate kagwe, gatikaigirirwo kasoda kamwe kagwe. Ati ona yaigirirwo indo ndito nirahota kustahimili uzito wa vitu. Bwana tukuzwe. Nikiorero ni it's about you. Kama utaifanya ikuwe strong, it will carry strong things. Ukifanya ikuwe weak, it will carry weak things. Bwana tukuzwe. Kogo it's about dikane turanyita ni mahoya maria tugukorwo tukihoya utuku uyu uwo muthi. Na maandiko magathi na mbere kugatiriri rahia mihindo ya hema yaku ona cio hingo ciayo ucikindire makiria. Atwike ki rahia mihindo ya hema yaku ona cio hingo ciayo ucikindire makiria. Amen. Bwana tukuzwe. Kogo ndukindire
kiri urona gitigitwo gitakindiritwo wega ndugikindire wega nigu hindire ciguka kurekererio na John nongea na mafumbo nigu ciguka kurekererio ni bishop na reverend sikure kido strong. Amen. Bwana tukuzwe. Mimi napenda kuongea kwa mafumbo. Leo ni mwanyita. Yes. Ciguka kurekererio irathimo ciguka kurekererio cirakora kindu ki hema strong. Ndika ni mwatauko mihindo tumigathite tumigucetie irathimo ciguka kurekererio cirakora andu mebangite nigo ndakwira oko ni ukuiga waka kanyamu strong itabeba vitu strong ukijenga weak it will carry weak things. Kogo kirathimo kiigiriro kia mbere kia kire kia gatatu kambie kwenyenya uguo gatingithi beyond there. No cia the more ciraigiriro na the more you are strong maundu magukoro wega. Bwana tukuzwe ati arahie mihindo ya hema yako onacio hingo cia ushikindire makeria. Bwana tukuzwe eke tushikindire niguo maundu makoroke mambo ya kuwe shwari. Bwana tukuzwe nikitwambie nitwanyita mahoya uria turathi twanyita mahoya andu online andu twitwithini wa TV, Facebook, YouTube kanitha-ini. I hope nitwanyita twithini wa Isaiah 54 and verse 2 tunazifanya zikuwe strong. Bishop na reverend wakifika makirekereria marakora nduki strong. Bwana tukuzwe. Yes, tuanze. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna majeshi wala
wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua mikono yako tunapomwabudu Bwana, mwambie ni wewe tu.
Jehovah tuanelie twawetale mwathani nigetha utawale athuri nigetha utawale atumia ona anakana iretu na manake mwana twagotea hoine wa umuthi twagotea hoine wa umuthi hoine wa umuthi tucokereirie wega kila mtu awe na dakika ya mshukuru korwo na dakika ya kumucokeria Ngai wira ni wagĩrĩire hoine wa umuthi mawĩra waku Ngai tunapoanza wema wako na ukuu wako ukawe juu yetu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tuinue mikono yetu tunapomshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni wagĩrĩire gũtĩo. Mwĩre ni wagĩrĩire kwambarario. Mwĩre ndagakwĩtũke waino ũmũthĩ. Mwĩre akũririkane. Mwĩre akwarĩrie. Mwĩre ndagakwĩtũke waino ũmũthĩ. Aria nawe na kũihũrĩrĩrie. Ĩra Baba ndirikana wĩra wakwa. Ndirikana ciana ciakwa. Ndirikana mũciĩ wakwa. Ĩra Baba akũririkane. Na gwĩka wega na kũrĩithie. Nĩtwagũtĩa Ngai. Nĩtwakũneneia. Thank you. Toke mwada ani ojiwe deda ore shararia ange dahoya kaeto do oh
Ngai, ni wewe tu Bwana. Usichoke. Mwambie ni wewe unagoja. Ni wewe ninainulia macho yangu. Ni wewe natarajia. Ni wewe tu Bwana. Unanipenda. Unanijua. Unanijali. We worship. Thank you, Lord, for us to be here, Lord. Ne kuoko wako Ngai. Ne hinya wako Ngai. Gukorwo twi mweri wa December. Ne guoko wako Ngai ne hinya wako. Twagutia, twakwambararia. Tutingĩnoga kuga nĩ wetu Ngai. Ona kuga we munene. Ona kuga we mutheru. Ne twakwenyeheria. Ne twakũnenehera. Ne twagutogeria. Ne twakwambararia. Tutherie Ngai. Tuthambie. Tuhe gwitikirika. Tukiruta igongona ria hwa-ini uyu Jehova. Tuhoya gwitikirika. Tukiuga nowe tu Ngai twetereire. Nowe tutucothereirie. Tuhoya gwitikirika. Ni ndagutia. Ni ndakwambararia. Ona kunenehia. Amukira ugoci Ngai. Amukira utugi wothe. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Ngai muhoria. Na Roho Mutheru. Ndahoya ona ndetikia. Amen. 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 Thank you, Lord. Mutikihure ruhi rwega mutari naguo. Awa tukuhoyaga ni tondu ni tuiguaga na ni tuthikagiriria. Tukwambararagia ni tondu ni tugutiite muno na tugagukumia muno. Wewe Ngai utacenjagia. Wewe Ngai utagarurukaga. We Ngai uyuirwo ni tha. We Ngai uyuirwo ni utugi. Nindakwenyihiria muno hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Na ndetikia we niwe Ngai hamwe. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ona thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aria tugomanite mahoya-ini ma hwa-ini thiini wa itura ria Githiri 44 Theophilus Church. Ni ndiramenya ni turanyitikana mitambo-ini ya Theophilus TV Murata wa Ngai thiini wa thi ino yaku. Ritwa riaku rirotugira. Gutiri kundu Ngai kigongona kia matutaronekana. Ni njui wi Ngai na ni uri hinya na ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Nigetha maundu maria ngwaria Ngai kigongona kia makorwo me magugutiithia na magukugocithia. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga maundu-ini mothe. We Ngai mwihokeku. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya mari mabururi ma nanja na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ona aya mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Ona aria tugomanite thiini wa itura ria Githiri 44. Twetia hinya na unene waku uria utacenjagia na utagarurukaga. Na tondu witagwo Ngai tuiguirire tha. Utungata wa muthenya wa umuthi ni waku Mwathani. Ni tondu naguo witu wa mbere gukorwo mahoya-ini ma hwa-ini thiini wa makanitha-ini. Undu uyu ni uguuritie no kawonania. Jehova tuhotithie no korwo ri Ngai witu. Ritwa riaku rirotugira muno. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muriithi mwega. Tweiga moko-ini maku Mwathani. Tumenyete we niwe thayu witu na niwe hinya witu. Leke Roho waku Mutheru akorwo ari hamwe na ithuĩ.
ahithurie maundu mothe maria mahithe ni Saitani. Ndetio gitiri waku uria umaga guoko-ini gwaku kuorio ni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twĩ live mahoya ma Hwa-ini maria tũrehagĩrwo nĩ Bishop John Githiri na tũramarehera ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Githiri 44. nĩkuo twathugundirio ũndũ nĩkuo tũkwambĩrĩria na no tũgũcoka Friday ĩngĩ tũkorwo twĩ njatha-inĩ na mũno mũno tũrĩkoragwo twĩ gũkũ njatha-inĩ njatha-inĩ 44 na Kawangware ti 100% sawa sawa nĩ rĩmwe rĩrĩa ũhoro wa gĩkatĩ mũno no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Mwĩkaribu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na thayũ no tugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria iheanagwo nĩ Ngai na ndamwĩtĩria ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndungataga Ngai ũyũ ndĩmwendete na thũrĩte mehia na menyete gũkũ thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini na ndĩkuo mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ tondũ mĩaka igana rĩmwe rĩa 20 nĩ ta mĩthenya ĩrĩ harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ta mathaa maigana ona harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni. Kamũtirie gũcũnga. Rĩu mwagĩcũnga rĩ na warĩa tũtarona marĩ online ithe matigũkoma mbere. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo tugĩthoma ũhoro wa makanitha na nĩ makanitha marĩa mũndũ ũgwĩtwo John aguũrĩirio ũhoro wamo na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa kanitha ũrĩkũ na ũrĩkũ. Nĩ njũĩ aingĩ tũtikoragwo nao, aingĩ itũ nĩ kũigua maiguaga. Rĩu reke maiguĩre haha. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo tugĩthoma ũhoro wa kanitha wa Thuatira, nĩ tukoretwo tuthomete ũhoro wa kanitha wa Perigamo no karehe ngũĩ mũno nginya bũrũri-inĩ, ũkarehe ngũĩ mũno makanitha-inĩ, ũkarehe ngũĩ mũno kũrĩ andũ na ũkarehe ũrugarĩ mũno na ũkahana ta ũngĩnjĩkĩra heho nĩkĩo ũrona njĩkĩrĩte kĩburana kĩa heho. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai. Nĩ harĩ andũ manakua bũrũri-inĩ wa Kenya gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe wakuire ndigũtinda ngĩmũgweta gũkĩũria atĩrĩrĩ Ngai gĩthũngũ kĩu gĩothe kĩarorio kaburi-inĩ ũgĩ ũcio wothe warorio kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũkua ta mũndũrũme ũrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũgĩ ũcio ndũkaũtware tĩri-inĩ tondũ nĩ ũkorio na ndũgakwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No ũngĩaria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana ndũkanetigĩre. Haleluya. Mĩcemanio nĩ mĩingĩ ĩcemanĩtio, mĩario nĩ mĩingĩ yarĩtio na rĩu naniĩ rĩ me am ready na ti gũkua nĩ kũng'eng'ana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndirakua narua ngakua nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake aikie rũĩ thaa ici na ikia andũ matekuona tondũ andũ mona nĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ mona nĩ thĩ na nĩ gũkũmenyeka ũyũ ararĩ mũrogi, ũyũ ararĩ wa kanitha wa Perigamo, ũyũ nake ararĩ wa kanitha wa Thuatira. Nĩwe ũrageragia gũthũkia na gũthatia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ ngwendaga mũkorwo mũrĩ aira tondũ indo ingĩ anyu muona ta ndĩraria ũrĩa ndĩraria nĩ tondũ wa screen ndũranyona na hatirĩ mũndũ njaragia ũguo.
noguo niguo ku uguo niguo kuri na mana ndungigarura mutigucokerithia uguo kana mutioi ru Ngai witu amurathime na mwike wega nituthomete uhoro wa makanitha macio meri na niturorete gukirikia nigetha tukiume hau chapter 2 thiini wa ibuku ria kuguuririo na Ngai witu ni atuteithitie na njira ino na iri ingi na tugakihoka Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui maundu-ini mothe na wihokeku wa Ngai witu no ukuonekana nitwaritie uhoro wa kanitha wa Perigamo tukaria uhoro wa kanitha wa Thuatira no kamenya we urereirwo Perigamo ukamenya we urereirwo Thuatira no kamenya roho ria wana kugia withiini wa kigongona-ini kiu wana korwo gitungata ubatithitio mai-ini ma beceni ukabatithio mai-ini maingi no cioho irio kuo waiyukio wikana kanini thiini wa kanitha-ini wa Perigamo na Thuatira na kuyukio gutiri undu gwacenjirie tondu kuyukio gwaku gutiatwire rurira na gutiarengire rurira mwathani arogocwo mundu gwitwo Simeoni nionire Mariamu akeigiria Jesu kigongona-ini na riria muonire tondu kiugo kia Ngai kiugaga aturite kuu thunagogi-ini kana aturite thiini wa hekalu ni kurugama rugamire agithia kirugama kigongona-ini nake mundu gwitwo Miriamu agitwarira mundu gwitwo Simeoni Jesu Kristo akimuyukia no hari thiri imwe tu yekekire Mariamu atekumenya haleluya thiri yari yothe njeri muthinjiri munyinyi na muthinjiri muthuri mukuru bwana asifiwe sana Israeli tondu niriyohetwo Israeli tondu riari ikundike muno ciugo iria ciahuthirirwo ni mundu gwitwo Simeoni kigongona-ini nicio ciatwikire cia kurekereria Jesu athia kohorane ciugo iria igire ahuthirire ciugo huthu muno na akihuthira ciugo njega muno na akiuga ni ekugatha Ngai muno na ni ekwambararia Ngai muno ni tondu ni akiamukirite mwathani na agakimuyukia no ciugo iria igire huthu na nicio ciohorire Israeli na ikiohora kirindi ona umuthi ni nyonete kuhonokanio gwa Israeli uguo Israeli ritiari no honokio rurira rugitwika rwa magongona ma mburi na ma ng'ombe na ma ndirahugi mwathani arogocwo kiugo kiu mundu gwitwo Simeoni riria kihuthirire agicokeria mundu gwitwo Mariamu mwana na akimunengera akimwira ningenete muno ni gukorwo nie ni nyonete kuhonokanio gwa Israeli rurira rugitwika uthinjiri ugitigwo kigongona-ini Mariamu aciragia no undu wa kawaida tondu we ni njira iria Ngai agerire na ni njira iria Ngai onire ni yagirire nigetha atuciarire muhonokia ni ugwati na ni thina kwambararia mundu wi kaburi-ini utariukite no Jesu Kristo muro wa Ngai ni ariukite tondu Mariamu ari kaburi-ini na Paulo na andu aria angi mwathani arogocwo no uria wi muoyo ni Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno na Mariamu ndari hindi kuma kaburi-ini tondu niwe waciarire muhonokia ni njira iria Ngai witu agerire ni njira iria yonekire ihuthu muno na ni njira iria yonekire yagirire na gugithuranwo mahinda macio ni muiritu uria wonekire ari mwikindiru wega na ari mwagiriru muno nigetha muhonokia agerere hariwe mwathani arogocwo na nikio kuona ona makinya kigongona-ini ndataukirwo ni rurira ruothinjiri wa mburi wa ndirahugi wa ng'ombe rurira ruu rugitwika Mariamu ndataukirwo tondu ndari muthinjiri ni gukua kuwite uthinjiri ni hari tofauti ya gukua uthinjiri na gukorwo wi muthinjiri ndereba uria tukuaga witagwo Ruben ni gukua kuaga muthinjiri no ti muthinjiri na atigagirira ni akinya haria areka atia atigirira ni akinya haria areka atia haria arathie mwathani arogocwo uguo we agikua na agikinyia uhonokio haria wabataranagia kinyio agikinyio thinjiri haria wabataranagia
agikinyia kigo kia Ngai haria kiabataranagia ngwatanĩro ĩgĩthira na ĩgĩkinya hau na nikio kuona nĩaingĩrirwo nĩ pride o ta ũrĩa nawe wĩtĩaga na mwana waku o ta ũrĩa nawe wĩtĩaga na mũrũguo ũrĩa ũngĩtĩa na kana gaku karĩa kogi mũno ũrĩa ũngĩtĩa na kairĩtu gaku karĩa kahikĩtio nĩ gĩtonga na nĩko kanini ũguo nduonaga tũu tũngĩ tũkũrũ tarĩ tũmũndũ tondũ gaka nĩko karehe cukari maita mai na mũgacokia maita kĩ na nĩngũmũthitanga kũrĩ andũ a online ndĩmwĩre mũtigacokia na mwĩkũ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nikio kuona onake nĩakenaga na nĩũĩ ũndũ ũmwe ndika nĩũĩ kuma Jesu aciarwo Mariamu matiatwaranire na Josefu handũ mathiaga na Jesu Mariamu ariganĩirwo nĩ mũthuri athiaga oimanĩte na Jesu thu Bwana asifiwe sana ndukanetĩe na mwana gũkĩra mũthuri aya kahau mũtaracokia nginya no hiki matua gũthiĩ mathiaga nao tondũ nĩ atumia arĩa mendete igwe Bwana asifiwe sana ona no ũcera na mũndũ taroimia kĩndũ arafu umenye hĩndĩ ĩyo wĩra wa mbaũ nĩ wathirĩte ũguo mũthuri nĩ kuonanagia tatarĩ na kanyamũ Bwana asifiwe sana ũguo nĩ kwarĩ na ukame wa mũthemba fulani na nĩ kwamenyeka mũndũ ũyũ no mũthiĩ nake haleluya nduka-inĩ ona atanaingĩra nduka-inĩ atũngwo nĩ ihiga arĩtue mũgate ũguo Mariamu ona saving nĩ ekaga Bwana asifiwe sana ũguo akamenya mũndũ ũyũ kĩndũ o gĩothe no kĩhĩtũkĩre moko-inĩ make na gĩtuĩke kĩndũ kĩrathi na gĩtuĩke kĩndũ kĩrathime kana tiguo Bwana asifiwe sana na nĩkĩo nĩ tondũ wa pride na kwenda kwĩonania makinya kũrĩa Kana ya Galili akĩhiũka riko akĩratumia niĩ nĩ nyina wa mwanake ũrĩa ũringaga cia magũkũ ũrĩa ũĩkaine Nazarethi takĩ nĩ mũiguĩte Bwana asifiwe sana na ũrĩa kũmwĩra mwĩke atĩa katiguo maandĩko moigaga Bwana asifiwe sana niĩ nĩ nyina wake nĩ niĩ nyina wa mũndũ ũcio mũnabii na ndakwĩra reke ngwĩre mwana ũcio wakwa nĩ anogetie kwanja ngĩmũgĩa rĩ nĩ nginya ndamũgĩrĩire mũharatĩ na gũtirĩ mũndũ ũto Bwana asifiwe sana si wa mama mnakuaga hivyo githĩ tiguo mũkoragwo keti waji haleluya ndũmenyaga nĩ ũraihagia karũgano ka mwana ũrĩa mwega aliaima John Kahege kana karĩa kohĩga githĩ ndũraihagia rũgano rwako mwathani arogocwo ũguo na Mariamu nĩ araihagia rũgano rwa Jesu Kristo agacoka agateng'era he mwathani nĩ ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo divine and rules nyuma kũrĩa riko ndakora ona andũ ona tita marebangĩte ndakwĩra nginya pledge ndute ya ndibei ũguo kũndũ gũkũ gũtirĩ ndibe Gicoka rĩu mũtumia ahiũkire kitchen-rĩ ahiũkire thito rĩa irio amenya matirĩ na kĩ nĩ mwĩtĩo wa mũtumia aciarĩte kĩndũ kĩe mwathani arogocwo noguo nĩguo thĩ tariĩ haleluya noguo nĩguo thĩ ha Bwana asifiwe sana kai mũtanona cũcũ wa Obama agĩtuĩka ambassador na mĩaka 90 haleluya na bodyguard igĩrĩ tondũ thamaki nĩ ũkinyĩte gwa Bwana asifiwe sana na atua kwaria rĩ ũkonaga mũtumia ũcio tangĩcaini ceki no hatirĩ ceki angĩhota gwĩka atĩa ona akĩheana wĩra rĩ nĩ icainwo aigĩrĩrwo hau ĩ oneke nĩ aca tondũ nĩ ũthamaki na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ nĩ hĩndĩ ĩyo Bwana asifiwe sana ũguo nĩguo Mariamu atariĩ kamwĩtĩo kau mũkoragwo nako gatwana Mariamu atariĩ ũguo akĩhiũka riko agĩthiĩ agĩkora njahĩ nĩ njega thito ya kũnyua ngwĩciria arĩ mũnyotu mũtumia ũyũ tondũ ndaririe ũhoro wa irio aririe ũhoro wa kĩndũ gĩakũ na hĩndĩ ĩyo Galili ngwĩciria kwarĩ hĩndĩ ya riũa ũguo andũ nĩ manyotie na nĩ aroraga akona andũ nĩ mekũbatara kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũnyua mwathani arogocwo ũguo mahinda marĩa agĩthire akĩra atumia mũtikamake niĩ ona ndikũruta pledge yakwa tondũ ndibei ĩrĩa gũthondekwo gũkũ nĩ mwana wakwa ũthondeke ndarĩ kĩndũ atangĩthondeka Bwana asifiwe sana niĩ ona mũcere ũrĩa ndĩrapurejete wa ũhiki niĩ kaĩ mũtikanjũrie yũrĩa mwathani atĩrĩrĩ aya matirĩ nginya na ndibe we mũtumia ũyũ ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe tondũ ndataũkirwo harĩa kĩgongona-inĩ Jesũ akĩiyũkio haleluya Bwana asifiwe sana ciugo iria mũndũ ũgwĩtwo Simeoni aririe Mariamu acinyitire o tondũ wa kawa o tondũ wa kĩ
akimenya matire ngwataniro no thinjiri nio thinjiri akinyagia kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Agacoka akamwira akaigua ni acinuru mutikamake niguo aragia uria kumwira mweke atia ambaga kurehe mfunjo agacoka akaringa kia Bwana asifiwe sana. Agacoka akaringa ki ndakwira ona ndibei yake ikirite ya muhiha ikirite ya thabibu ikirite ya maundu mothe na ni mokuigua ikarai haha atumia gitate muone na Mariamu agaikara thia gatagania maguru akanyitithania maguru uguo na akambiria kuhuha miruri. Bwana asifiwe sana. No niki urecire ni atumia igana makenaga ciana ciao ciititwo ageni a gitio. Haleluya. Gugatuika atiriri hey mundu gwitwo John Kinuthia niwe mugeni wa gitio munene. Mamu wa John Kinuthia aikaraga gikaga uguo arora no ucio kumucinda gukaiguika John Kinuthia ruta ciringi 5,000 hwa aciange magoka na mundu matano ithe ndimwiraga murio wakwa ndathakagwo na mwanyonete utuku njiarite kihi kimwe gikirite iko sio ni pride tu ya mama. Mwathani arogocwo. Kihi kimwe gikirite ki aruta 5,000 tamaka arume acio angi 7 amakira othe urecia mutumia ucio gukena atia ciatafurahia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha gatagati-ini ka ruciaro rwa mundu gwitwo Mariamu ona ruo ririkane no rwagiaga na mwitio ruria ruokire thutha ucio. Tamaka ndugamite ha kigongona-ini Mwathani arogocwo. Njuguna witu agoka tathio njitere mundu uria roiga Mwathani agocwo kuria akiri my brother. Bwana asifiwe sana. Tathio njitere muthuri tajitira musai witu akarugama haria tajitira my brother uria tamwire ambia tige nyumba ni nditu nengigwita uteiguite ni gugucokia na thi nake aca agoka we tabotige hanini thoguo ri nyukwa ri aria nyukwa na aria nyukwa ri me haria magigwe ikorwo ni athikiriirie githiti kuguithia kanitha wa Ngai. Ndugathikiriria kihumo giaku na ndugathikiriria perigamu ire kurerete thiini wa ritwa ria Jesu. Ndugathikiririe thua tiurire kurerete to ni gugwita haria ndekuga no menyo na ithu turi ahonoku no tutithia kanitha imwe na my brother tondu my brother tutimenyaga uhoro wake wega. Bwana asifiwe sana. Jesu akiririkana kihumo gia Isiraeli ni Ibrahimu akimera gukena na kurathimwo na ariu na ari a maitu ni aya maraigua uhoro wa Ngai makaunyita na makaugwate na makaugwatiria. Mwathani arogocwo. Nituranyitanira. Bwana asifiwe sana. Akiambiriria kuregera akiuga nie kihumo giakwa gitikunjokia na thutha nie perigamo ndikunjokia na thutha. Hindi mwe ni ahitukirio uguo kwina kambeini kwao Nazarethi. We muringi ciama taringa ciama nyingi ta iria tuiguaga waringira kuria Kaperinaumu we ugitwaraga indo ciothe gikuyu-ini. Uyu ateithagia gikuyu ndateithagia andu ukatigwo guthiaga ateithagia andu ananja ndateithagia andu ona itura rikimukirira na itura rikimuorota. Bwana asifiwe sana. Nazarethi nayo ikiaria ikiuga we nituigua kuria Kaperinaumu maundu maria wikaga nituiguaga ciiko iria wikaga Kaperinaumu niki gitumaga ucokie indo gikuyu-ini uthoni-ini. Bwana asifiwe sana. Niki gitumaga wage guteithia andu akwanyu toka tugutare mwanake indo ri icokagio mu ciri gikuyu itiriuka. Bwana asifiwe sana. Akiuga ni kuhuthiire munabii age kuiguo. Bwana asifiwe sana. Ni kuhuthiire munabii age kuiguo ki. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka maundu maingi ma maria tukoretwo tugithoma na tukiruta ni cioho iria cianatuoha thiini wa matura ma Perigamo, thiini wa kanitha-ini wa Thuatira, kanitha-ini wa Perigamo na matura-ini maria tuciarirwo magakorwo matuohete muno na makienda gutucokia na thutha. Mwathani arogocwo.
Perigamo nituthomete na tukamenya ati kou nikuo giti gia saitani gikoragwo kiigitwo. Thuatira nayo nituramitaukirwo ndungi turamenya atiriri kou ri ni kwegega no riri uthinjiri uria uri thiinie wa Thuatira ni wagite kwigua na kwimenya na gwitaukwo ukarekereria roho wa mundu gwitwo Jezebel ukaingira thiinie wa kigongona-ini ukambiriria kuhunithia wira wa Ngai ukambiriria kunina wira wa Ngai ukambiriria guthukia wira wa uria uri hinya. Mwathani arogocwo. No tukirikiriria muthenya wa ira ri kiugo kiratwiriria atiriri ati Ngai uyu ni atuhete ihinda ria kwirira urekie Mariamu urekie Nazarethi urekie ku winyitire muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha uhoro uyu wa kwirira tuutaukwo ri taingira na nie thiinie wa ibuku ria Amosi Amosi 3 muraini wa gatandatu. Na wakinya hau uge amen. Na nijui andu aria mari online no turanyitanira, andu aria mari mwena-ini wa Theophilus TV no turanyitanira, na andu aria mari mwena-ini Facebook, YouTube, Ngai amurathime na mwike wega. Na twi thiinie wa kanitha witu wa Githiri 44 na Ngai witu ni atulirikanite na agatuhotanira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa ibuku ria Amosi 3 kamuraini ga 6. Na tareke twambe tuthome ga 5. Ikanyoni kahota gutonya mutego utegeirwo thi hatari gia gukahenereria. No kahote mutego ri wakihota guteguka ume thi utagwatitie kindu mutego no witegure uguo na kanyoni ri gatingihota gutegeka kana gatingihota gutonya mutego-ini utegeirwo thi hatari kigunyo kiigitwo ho nigetha kihenererie kanyoni. Nitwanyitanira. Bwana asifiwe sana. Haya tareke tuthome kamuraini ga 6 nigetha tunyitithanie. Soro wa kihuhwo itura-ini na andu mage gwitigira kuri uru ungikora itura na gutwike ti Jehova urehete. Kamuraini ka 7 titheru Mwathani Jehova ndari undu angika atamenyithitie ndungata ciake anabii dudu iyo yake. Bwana asifiwe sana. Thino gioka thiinie wa thi kana thiinie wa matura Ngai ndakoragwo ahithite andu ake dudu. Ngai ndakoragwo ataheanite uhoro kuma tunwe-ini twa anabii. Mwathani arogocwo. Na ti anabii agwitua. Na no amenya tukurite atiriri na muthikiririe wega kana tiguo we ukurite. Ithu tukurite tuwi munabii ri no nginya thune kuguru kumwe na thiururuke kana tiguo. Angiaga guthiuruka ti munabii iyo ni Perigamo kana tikuo murereirwo. Bwana asifiwe sana. Tukurite tumenyete munabii ri no nginya nyite 6 no igera-ini ya Jehova kantabirakeria muraika Q raini ya Jehova. Na ndakwira ingitwe guthiururuka ona no witikie makiria. Mwathani arogocwo tondu njui. Haleluya. Ona wengi ni uyu guthiururuka. Haiya. Tari John Kiaria rorugama haha. George Kiaria rorugama guthiururuka. Ndungitikie ni George Kia. Tondu ni ta training andu mathiaga Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ndikani turanyitanira. Na ni kuri kundu ungiaga guthiururuka wega uhitithanie makinya wagwa gwatuika we muraika ni aguka
ndui tureciria Perigamo na njira ĩrĩa ũrona nayo, no nĩ kũrĩ Perigamo ciretu cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Kana ndũkũrĩte ũguo, kana we ndũkũrĩte ũĩ kanitha ũrathiũrũrũkwo tondũ wĩna mehia ũgoka ũkarutwo nja. Ũgoka ũkarutwo kĩ? Ũgaikio nja tondũ kanitha ũcio nĩ mũtheru na ndũrenda andũ kĩ? Bwana asifiwe sana. No mũrũ wa Ngai okire nĩ tondũ wa kĩ? Na ithe ndokire nĩ tondũ wa andũ aciehia. Ndage kũruta nja tondũ wĩna mehia rĩu kwanja rĩu ona tareke tũkiugia atĩrĩ nĩ mũndũ ĩritũ wĩna mehia na wĩna igana na nĩ ndakũruta nja gũkũhothwo nũ. Bwana asifiwe sana. Waikara na igana rĩaku igue kiugo gĩkũgarũre na ũndigĩra igana rĩaku ha. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ mehia matarutagĩrwo horo. Kana tiguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii 5:5 atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, nake nĩoĩ kĩndũ gĩake kĩa igongona atwarĩre Jehova kĩgongona-inĩ kĩrĩ kamwatĩ kĩrĩ kaharika ĩrĩ ndutura. Bwana asifiwe sana. Na atwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda marĩkũ, nĩgetha nake mũthĩnjĩri Ngai one mbeca cia tũratũ. Ũguo mehia maku no ndĩragunĩka namo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩũka kumbũra nĩ wĩhĩtie rĩ, ũndehere kĩndũ kĩa igongo na niĩ nĩgetha ndigoke kũhunjia hana slippers. Mwathani arogocwo. Tondũ wanengera igongona rĩaku niĩ ngũthiĩ kwĩhumba, ndigũkũhitha atĩ ngwĩre atĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngũthiĩ gwĩka. Nĩ ngwĩka kaũndũ kega, ngagũra karatũ kega, kamũbuto kega, nĩgetha ona riri wa Ngai ũgeka atĩa ũkoneka. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. No Perigamo nĩ tũreretwo tũkĩonaga tũgeciria thiomi nĩ gũthiũrũrũka, na nĩkĩo sarakasi ciaingĩhire gũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩingĩra kanitha he hĩndĩ herĩgĩte gũka mũirĩtu atete passport nĩ gũthiĩ athiaga passport ĩgakĩũra, magĩũka na mamu wao, na nĩo njarĩtie ũhoro ũcio handũ hangĩ. Agĩũka akĩngora kũrĩa njatha-inĩ, akĩrwo nĩ mamu wao atĩrĩrĩ, rĩu rĩ we ũthiĩ uge ũrĩa ũrateire passport na thikũ nĩ irakinyĩte cia gũthiĩ. Mũirĩtu agĩũka akĩnjĩra rĩu niĩ pastor ũhoere, nĩ ndĩrateire passport kũhana ngĩmwĩra nĩ ikuoneka, thiĩ mũgacirore wabici ĩrĩa ũrarigĩtie thutha. Bwana asifiwe sana. Akĩra mamu wao atĩrĩ nĩ arĩkia. Ona atanakĩrũgama na atanakiuma harĩa arĩ, ona itanakĩona thiũrũrũka, karaini yake oyaga atĩa, ti kwenda, tondũ Perigamo ũguo nĩguo tũrere. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ai nĩ ndagĩa na nganja na ũtungata ũcio mũtungatĩri ngĩmwandũka make nĩ ũgũthira nganja ona passport. Tondũ rĩrĩ ũguo nĩguo tũ. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩyo rebo itũ yohonokio. Haleluya. Ngai toro tũteithia. Agĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, no cio ũngĩ agĩtĩrwo passport borithi kũrĩa Central. Akĩrwo hena document ironekana haha na hena namba kĩkĩ, agĩcigĩra pastor nĩ sorry nĩ cioneka. Niĩ thabarĩ ciakwa irĩ okay. Ngĩmwĩra nĩ wakĩona ta twathiũrũrũka, ndũthiĩ ũhoro mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩe na rũgendo rwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ coro ũngĩaga kũhuhwo, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩaga kũrekereria mũgambo kũrĩ andũ arĩa endete kuma tũnua-inĩ twa anabii. Na kuga mũndũ nĩ mũnabii to nginya oe kũgũrũ kũmwe athiũrũrũke. Haleluya. Kuga mũndũ nĩ mũrathime na heo gĩa thiomi, thiomi ikoragwo igayanĩtio maita matanyihĩire 12 marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ roho heanagwo wa ũũgĩ, na roho ũcio andũ matiũhũthagĩra tondũ andũ meciragia thiomi nĩcio roho wa ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Roho wa ũũgĩ ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũkũheo roho wao no menyo no ta gũkua maũndũ. Tũtikwamba kwaria ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ĩno.
Coro wa kihuhuo itũũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra. Kũrĩ ũru ũngĩkora itũũra na gũtuĩke ti Jehova ũrehete. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, ti-itherũ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii ndundu ĩyo yake. Mwathani arogocwo mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Mũrũthi nĩ wa thunguruma-ĩ, nũ ũtangĩtigĩra? Mwathani Jehova nĩ ariai, nũ ũtangiumbũranĩra ũhoro ũcio? We no umbũranĩre ũhoro ũcio Jehova angĩwaria? Bwana asifiwe sana. Haya, no wĩtĩkĩre kumbũranĩra ũhoro ũcio Jehova angĩwaria thĩinĩ waku? Aingĩ aitũ tũtingĩhota nĩ guoya, aingĩ aitũ tũtingĩhota nĩ gwĩtigĩra, aingĩ aitũ na tũrutaga wĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndihotaga kũrũgama mbere ya andũ, ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩguoya, ũyũ ũrĩ hena mĩigua arabatara kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩũria kĩroria atĩ nũ ũtangiumbũranĩra ũhoro ũcio? Nĩgetha ũkinyĩrĩrwo nĩ kumbũranĩra ũhoro ũcio rĩ, nĩkĩ kĩrabatarania? Githĩ ti Roho Mũtheru wa Ngai? Githĩ ti ũũgĩ wa Ngai? Githĩ ti ũtaũku wa Ngai? Githĩ ti ũmenyo wa Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩngĩ kĩrabatarania? Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kenda ũigue. Anĩrĩrai ũhoro mwĩ nyũmba igũrũ cia ũnene iria irĩ Asidodi, ona mwĩ nyũmba igũrũ cia ũnene iria irĩ bũrũri wa Misiri, muge atĩrĩ, ũnganĩrai irĩma-inĩ cia Samaria, mwĩonere maronja manene marĩa marĩ kuo, ona ũhinyanĩrĩria ũrĩa wĩ kũu thĩiniĩ. Toigai ũguo, ona ũhinyanĩrĩria ũrĩa wĩ kũu thĩiniĩ. Ũhinyanĩrĩria ũyũ nĩguo wĩ Perigamo na nĩguo wĩ Thuatira. Bwana asifiwe sana. Andũ maka-brainwashwo, andũ makeherio ũtugi wa Ngai, makehererio kiugo kĩa Ngai, makehererio taũku wa Roho Mũtheru. Tondũ kũrĩa thĩiniĩ Thuatira na kũrĩa Perigamo kĩrĩa gĩkuo nĩ ũhinyanĩrĩria, na tondũ nĩ kũirige na mabati ũguo mũgũkũ mũrona kũirigĩtwo, ũngĩhinyĩrĩrio ndũngĩa. Haya, ũngĩhinyĩrĩrio ndũngĩka atĩa? Tondũ nĩ kũiri, no ũhinyanĩrĩria wĩkũ? Ũguo nĩ gũikio tũikĩtio kĩnji-inĩ nĩ atungatĩri na arĩithi, nĩgetha tũhihinywo tũhinyĩrĩrio na tũtingĩaria. Ũguo nĩguo Perigamo ĩhana na nĩguo Thuatira ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Nĩ gũkorwo mũtiũĩ gwĩka ũrĩa werekereire acio meigagĩra mũthithũ wa ũhinya na ũtunyani thĩinĩ wa nyũmba ciao cia ũnene, nĩguo Jehova. Bwana asifiwe sana. Tani tuthomerwo nĩ mũndũ ũmwe hau. Pro tatũrorerie kamera, kana ũkũroria nĩ Jose, no ũkũroria kamera, no gũtũthomera hau kamũra-inĩ ga kĩrĩa, kamũra-inĩ ga 10. Tondũ tũtiũĩ gwĩka ũrĩa werekereire, tũtiũĩ, no tondũ nĩ tũrarutwo twamenya-rĩ, nĩ tũgwĩka ũndũ ũcio werekereire na kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ tũkũrũgama wega ũhonokio-inĩ wa Ngai. Tarorereria George kĩarie harĩa, kana wanengera tareke George kĩarie tũthomere. Wĩna ya Gĩthũngũ kana ya Gĩkũyũ mũrũ wa ithe witũ? Ta tũthomere hau kamũra-inĩ ga 10. Nĩ gũkorwo mũtiũĩ gwĩka ũrĩa, rũgama George kiugo, mũndũ arũgama athomaga arũgamĩte na agoka haha mbere na akamba kũgeithia kanitha na ũkamĩra wĩtagwo George kĩarie na wĩ mũhonoku na wĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Ciana no cio kuongerera tondũ mũnini. Ũrĩ Ngai akumio kanitha wa Ngai. Amen. Ama twajĩtagwo George kĩarie na nĩ honokete hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ngenetio nĩ Jehova. Reke tũthome kamũhari ga 10 thĩinĩ wa Amosi 3. Nĩ gũkorwo mũtiũĩ gwĩka ũrĩa werekereire acio meigagĩra mũthithũ wa ũhinya na ũtunyani thĩinĩ wa nyũmba ciao cia ũnene, nĩguo Jehova ekuga. Tacokera rĩngĩ kahora no thome rĩu ũtekũinaina, no geithia andũ arĩa marĩ online, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus na arĩa mwĩna gũkũ kanitha-inĩ. No thome kahora, na ithuĩ tũtirerutire rwĩmbo rwa itonga. Takinyũkio kahora ũtekũmaka. Mũrega andũ online, mũrega rĩngĩ andũ a Facebook na YouTube.
hamari tondagwa ni George Kiarie na ni honokete muthuri wa mutumia umwe no ciana hau ha ciana koratiga na ciana bishop uga ni tukuongerera ciana ni tukuongerera Ngai witũ ni atuteithie Ngai atuteithie ona taithire ingi tutigetie risasi moja Mungu atatusaidia tu na utapata tumeongeza na mambo itakuwa sawa Bwana asifiwe sana tondu miaka nayo no igithiete amen twina John kahige turi akura kuru no ni agututa okay na kuigua tha Ngai ni ari tha tondu Ngai ucio twina kere githĩ towe wari kwa Ibrahimu mutietere muone uria Ngai egwika nigukorwo mutiwe gwika uria werekereire acio meigagira muthitho wa uhinya na utunyani thiini wa nyumba ciao cia unene niguo Jehova ekuga Mwathani erogocwo amen ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa werekereire Ngai akũrathime mũno George Kiarie amen ũcio nĩ pastor witũ wa itũũra rĩa Joska kana tũtinamwamũra twamũtua pastor mũndũ ũrahota gũthoma kiugo akĩrĩ roho wa Ngai no gwĩtĩkĩra roho mũtheru wa Ngai Mwathani arogocwo ithuĩ tũtimenyaga gwĩka ũrĩa werekereire na twaingĩrio thĩinĩ twahatĩrĩrio tũgatunywo indo ici na ũhinya wa andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa karau haleluya mathiaga kwĩhaĩra indo icio no Jehova nĩ arona na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ ũgũkora mũtungatĩrio na acoretwo ahũrĩtwo mbica na akahũrwo maũndũ 10 nyonaga rĩu nĩ marakinyĩra 12 marĩa enamo ũtonga-inĩ wake John Githiri ena kamera ĩmwe niĩ kwanja ndĩkũraigua ningĩ ona magacini ĩyo ndĩngĩenda nginya ona mwene ũyũ ndangĩenda nginya ona kũngeithia Bwana asifiwe sana no nĩ kũrĩ arĩa metopu wakionaga ũcio aracorwo na helicopter ũcio na nyũmba nene haleluya Ngai akarakara nĩ mwĩtĩo ũyũ na mwĩtĩo wambĩrĩirie ngĩgeria gwĩka research ya mwĩtĩo ũcio wahurunjũkire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wahurunjũkire rĩrĩa arĩithi arĩa manengeretwo mũthĩgi mambĩrĩirie kũrũĩra itĩ cia ũteti amwe ao monanagia thuti ĩrĩa mekagĩra na kĩratũ ũrĩa maramacitha hau nĩho kanitha watereire maki icio kimi oi mutihinge haha Mwathani matika nĩ hahinge Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana kanitha ti kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa na indo iria iroima kuo kanitha nĩ wa kũgocithia Ngai nĩ wa gũtĩithia Ngai Mwathani arogocwo nĩ wa kwambararithia Ngai ũrĩa twendete kiugo kĩa Ngai gĩthereme ũrĩa kĩagereire ta thoma kamũra-inĩ ga 11 George nĩgetha andũ aya manyite tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ nĩ gũkagĩa na mũmaitha athiũrũrũkĩrie mĩena bũrũri mĩena yothe athiũrũrũkĩrie bũrũri mĩena yothe na hinya waku nĩakaũhũrũra nĩakaũkurura hau yakwĩrĩga nĩakaũkua ĩno ĩroiga nĩakaũharũra reke njokere itacokera tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ nĩ gũkagĩa na mũmaitha athiũrũrũkĩrie bũrũri mĩena yothe na hinya waku nĩakaũhũrũra ũgũthire nacio nyũmba ciaku cia ũnene icumwo igema rĩacio Mwathani arogocwo amen icumwo igema rĩacio ũgemu ũrĩa nyũmba ici ikoragwo nacio ciage riri ciothe ituĩke maganjo Mwathani arogocwo amen Bwana asifiwe sana tarũgamaina igũrũ kanitha twambe tũine rwĩmbo chorus ĩmwe haleluya tũtongorerio chorus ĩmwe hau ndona nĩ mũgũcũnga Ciaku magitagĩra no gitĩri mũingĩ mona ũgociro gũcokerera baba mona ũgociro gũcokerera
Hindega dungata siaku seimagara Otaboroketie moko igoro riao Kumona ugosi gogocoke Imanyita mwathani na makimuraga Mumenya wetatu nigo muriukirie Akiuma kuria kuona otani mwingi Kumona ugosi gogocokerera baba Kumona ugosi gogocokerera Endera dungata siaku seimagara Otaboroketie moko igoro riao Kumona ugosi gogocokerera Unemenyete ori ori ina mwingi Jesus.
Nikauta kananyote ni wega oye motogoria ake Jesu ni Murata oye monyotokia nikauta kananyote ni nerea koigua taikinoga Shangwe na vigelegele Yeni Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi Twani ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho amurathime muno muno na mwike wega ona gutuika ni mwafacia ikinya na mundu wa keyboard tutiendaga andu marafacia rwimbo wewe fundithie keyboard fio sawa sawa staki mchezo ugodokota kuingira na kia andu aya wehere tono nginya uingira na kia Pastor Dan ya Hereni ya Ruthu Kimani sawa sawa uguo mwefundithie fio Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha haleluya tukinyete ha tukinyete verse K verse 11 take tuthomerwo verse 11 riu ni mutumia mwena uyu mwena ucio ni wathoma tuthomerwo mwena uyu no ina Biblia njega ya Gikuyu Hereni yaku ni ya Githungu o tarugamo tuthomere verse 11 katiwaji yaku ni ya tatuthomere verse 11 Amos 3 verse 11 Tondu ucio Mwathani Jehova ekuga ũũ nĩgũkwo kagĩa na maitha athiũrũrũkĩrie bũrũri mĩena yothe na hinya waku nĩakaũhũrũra ũgũthire nacio nyũmba ciaku cia ũnene icumwo igema ciacio Mwathani arogoca rĩu tuthomere 12 hau George Kiarie nĩ egũthomete 12 Ningĩ Jehova ekuga ũũ o ta ũrĩa mũrĩithi agĩteithũraga maguru merĩ kanua-inĩ ka mũrũthi ona kana gacunjĩ Take tuthikahora Ningĩ Jehova ekuga ũũ o ta ũrĩa mũrĩithi agĩteithũra magũrũ merĩ kanua-inĩ ka mũrũthi tacokera hau ũguo Ningĩ Jehova ekuga ũũ o ta ũrĩa mũrũthi egũteithũra magũrũ merĩ mũrĩithi egũteithũra agĩteithũra magũrũ merĩ kanua-inĩ ka mũrũthi ona kana gacunjĩ ga gagũtũrĩ ũguo noguo ciana cia Israeli toigatirĩrĩ Hereni ona kana gacunjĩ ga gũtũ nĩ gũtũ gũkũ ga gũtũrĩ gatuona kangĩrũmwo no wĩteithũre
Okay. Rwanyita? Eh. Tuthie kahora. Githiti kwiruta tureruta ithuothe. 12. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, o ta ũrĩa mũrĩithi angĩteithũra magũrũ merĩ kanua-inĩ ka mũrũthi, ona kana gacunjĩ ga gũtũ-rĩ, ũguo noguo ciana cia Isiraeli igagĩteithũrwo, iria itũire ciikaraga gatũra-inĩ ka ũrĩrĩ. Atabokinyia gatũra-inĩ ka ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Gatũra-inĩ ka ũrĩrĩ nĩ gatũra-inĩ ka ũmara. Ũmaraya. Ũguo rĩ nĩ tũgũtunyũkithio tume moko-inĩ ma Perigamo. Nĩ tũgũtunyũkithio tume moko-inĩ ma Thuatira. Nĩ tũgũtunyũkithio tume ihumo-inĩ cia Jezebel. Tondũ haha no ta ciarĩtwo thĩinĩ wa family ya polygamy. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũhũthĩra na njĩra ĩrĩa kwenda gũtũhũthĩra nayo. Ũguo nĩ tũgũtunyũkithio. Tathiĩ na mbere. Part B. Jokere 12. Cokera yothe ndũkaigwe na ndũgathome na wasiwasi. Amba ũhũmũke na ũgeithie andũ arĩa rĩu ũmere wĩtagwo Heleni na wĩ mũtumia nĩ ũrĩ mũthuri na ciana. Ndũkĩrore arore kamera rĩkũ? Rora kamera ĩrĩa. Njĩtagwo Heleni na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, thomaga Theophilus na ndĩ na twana twĩrĩ. Amen. Karuta watiga mũthuri kai mũhetanĩti. Njikaraga ũguo. Aya Ngai arokĩgocwo. Jehova Ngai ndirikanĩra andũ aya tondũ ti gũcong'iha marĩa acong'i Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Atĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ, o ta ũrĩa mũrĩithi angĩteithũra magũrũ merĩ kanua-inĩ ka mũrũthi, ona kana gacunjĩ ga gũtũ-rĩ, ũguo noguo ciana cia Isiraeli igateithũrwo, iria itũire ciikaraga gatũra-inĩ ka ũrĩrĩ, igaikaragĩra gĩtanda kĩrĩ ikondoro cia hariri. Mwathani arogocwo. Gĩtanda kĩa hariri wathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua ikarathi Heleni Ngai akũrathime. Gĩkoragwo kĩgemetio wega mũno na macuka ma mĩcora, gĩtanda kĩa mĩguongo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũu nĩkuo anene ahoi mĩhianano nĩkuo mahũragĩra ũmaraya. Nowe nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai nĩ ũgũtharwo kuma gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtharwo kuma gĩtanda-inĩ kĩu. Haleluya. Nĩ ũgũtharwo kuma waganu-inĩ ũrĩkũ? Haiyai, ndiũ kana nĩ ũranyita. Nĩ tũgũtharwo kuma waganu-inĩ ũrĩkũ? Tondũ Perigamo ĩkenagio nĩ itanda ici cia hariri. Ona wathoma thĩinĩ wa Mũcithano no ũkũigua na 6. Ĩkenagio nĩ itanda ici nyemie wega. Nĩkĩo ũrona kanyũmba karĩa tũikirio ga thĩinĩ mbeca iria irarutwo kuo citiragũra indo ingĩ gocithia Ngai, nĩ cia kũgũra itanda cia mawaganu, gwaka manyũmba ma mawaganu. No tondũ we wĩ Mũisiraeli nĩ ũgũtharwo. Na tiga ũguo, gũtirĩ gacunjĩ ona kamwe ũgũtiga kuo ona ga gũtũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nginya kana gaku, nginya twana twaku nĩ tũkuma kũ? Tondũ nĩ Ngai ũrohorana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ Ngai ũrohora andũ ake. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ Ngai ũrahonokania. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ti Githiri nĩ Ngai ũrahonoka. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, mwene kanitha agĩre kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩa tũtanda-inĩ tũrĩa twa hariri, kũu nĩkuo kũgĩrwo. Tarora mũtumia Mũsamaria atigĩte athuri 100 nyũmba. Atigĩte athuri 100, kamũthoma mũkaigua atĩa? Atĩ 7 kama muongerere rĩ. Mwathani arogocwo. Tatigai kũmuongerera ta mũhei arĩa Biblia yarĩtie. Tondũ tũngĩmuongerera twahota kuongerera kana kũruta kiugo kĩrĩkũ. Na maandĩko nĩ marege. Mwathani arogocwo. Orio nĩ Jesu oigire wĩna athuri 100. Oigire na athuri 100. Bwana asifiwe sana. Gĩtanda kĩrĩa athuri acio makoragwo, Jesu athire nginya ho akĩmwĩra we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ gatanda-inĩ gaka. Haleluya. We ndũbatiĩ gũkorwo thauti yaku nĩ ya gwĩta athuri. Ũbatiĩ thauti yaku nĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Akĩgarũrĩrwo mũtũrĩ. Ona we harĩa gatanda-inĩ karĩa tũrĩte ka waganu, guoko kwa Ngai kũrogũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na gũkũrute kuo, na gũtirĩ kaũndũ
ona kamwe gaku gegutigwo na thutha ni tondu ni Ngai ugwitite na ni Ngai uraguthura. Mwathani arogocwo. Gutiri kindu giatigirio thiini wa mutumia Musamaria. Gutiri kindu giakiri atia? Tacoka na hari uguo thiini wa Amos 3 Pastor Daniel uthome kamuraini ka mbere na ga keri. O hau turi Amos 3 uthome kamuraini ka mbere na ga keri. Mwathani agocwo njitagwo Pastor Dan ni thiini wa Amos na bashia gutara ni ngiri mataririe ni Pastor Daniel wa Naikuru na ni uri mutumia na ciana tondu guku ndona kwina iritu ni wega guthiaga no theri. Njitagwo Pastor Dan wa Theophilus Church Nakuru City na ndi muthuri wa mutumia umwe ariwe Pastor Margaret na twana turathimitwo na Leighton Kuria na Blessing Wangari na ngenge mari bara magioka. Okay, uri turakena ni kuigua uguo kuri andu me highway magio. Itu ni mwihokeku. Amen. Tuguthoma kiugo kia Ngai thiini wa Amos 3. No ririkana twamba gukinya haria twe 12 twamba gucoka ha twagucoka na 2 na 3. Kio kia Ngai kirauga atiriri thiini wa Amos 3 hau 2 ambiriria 1 twambiririe hari 1 ambiriria 1 2 na 3. Thank you. Takiguei ohoro uyu Jehova augite ni undu wanyu inyue ciana cia Israeli, o inyue muhiriga wothe uria ndarutire bururi wa Misiri ngiwambatia ume kuo atiri mwari wa 2 no inyue kimenyanite no inyue ki no inyue asokera ke Pastor Dan ngofudithia kahora ndukathome na ihenya homuka no ndwirigite gukorwo wi kanitha utuko no inyue ki menyanite na inyue no inyue ki menyanite na inyue mihiriga-ini yothe ya thi tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni waigua ta gwatuika ni mihiriga 10 ya Israeli na Israeli ni mihiriga yothe ya ki ya thi. Hayai reke itucokie to tukiri kanitha ni mihiriga yothe ya thi. Uguo ni Ngai uraguthura na ni Ngai urakwamo na ni Ngai umenyanite na ithuĩ ta kigongona gia Theophilus na Ngai agatuthura gatagati-ini ka mihiriga yothe ya thi nigetha tukinyie ndumiriri ya Ngai. Tutire hana mahitia twi haha tuthuritwo tondu Ngai ni amenyanite na ithuĩ tuhunjie uhoro wa thingu no theru kiugo kiria gitegucenjia kana kigaruruke tondu ni tumenyanite na Ngai. Hurirai Jesu witu ruhi na tukumenyana na Ngai uthuritwo gatagati ka mihiriga-ini yothe ya thi no karutwo nduriri-ini ukarutwo Akalidei-ini ukarutwo Ahumenayo-ini ukehokerwo nigetha haria kaundu gaku ga kihumo haria gitanda-ini kiria. Bwana asifiwe sana. Ngai oka gugukura ona rwara rwaku gutire kindu gigutigara tigo na cuticles ni kuri tunya mumuruta guku gutitagwo cuticles ni kuhinde Reverend Echwa ndwarite saluni yo ngiuga arume matithambagio maguru akinjikarithia thi na hinya uguo ngiru tondu tiwega gukanaria tondu ndakanaria gucoka thie ngarie ku. Mwathani arogocwo ngithe tiwega gugiathika ndona nginya tuindo tuu nginya gatu gaku gutire kindu gigutigwo ku. Bwana asifiwe sana. Uguo uhonokio rio rarekererio ni uhonokio munene no ni aria moimiranetie ngoro na Ngai na aria Ngai witu amenyanite nao na wi umwe na ndi umwe aria me online ni amwe aria me Theophilus TV ni amwe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nikio Ngai aratukura nikio Ngai aratwariria nikio Ngai aratuthaitha tondu atuthurite na agatwamura gatagati-ini ka nduriri ciothe cia thi. Tathi na mbere Pastor Dan. B irathi na mbere kuga atiriri tondu ucio ri no ndimuherithirie mawaganu manyu mothe. Mwari wa 3 andu eri mahota gugitwarana matari kariko. Bwana asifiwe sana. Ndeigana mehariirie gutwarana na Ngai hwa-ini wa umuthi. Angikorwo ni wihariirie gutwarana na Ngai no nginya ugie na matu ma kuigua no nginya ugie na maitho ma kuona
no nginya ũgĩe na roho mũtheru agũtaũragĩre ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ta thoma kamũra-inĩ ga 4 na ga 5 nĩgetha tũcoke harĩa ũguo tũnyitithanie na kamũra-inĩ ga 13. Mwari wa 4 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũrũthi-rĩ wathunguruma mũtitũ-inĩ ũtarĩ na kĩndũ ũranyita. Mũrũthi ũrĩa mwĩthĩ wakĩrarama kĩmamo-inĩ kĩaguo ũtarĩ kĩndũ ũgwete. 5 Kanyoni kahota gũtonya mũtego ũtegeirwo thĩ hatarĩ gĩa gũkahenereria. Mũtego-rĩ wakĩhota gũtegũka ume thĩ ũtagwatĩtie kĩndũ. Kinyia hau. Bwana asifiwe sana. Twĩ harĩa kamũra-inĩ ga 13. Reke naniĩ thome. Murata mwende athire kũ? Toko tũthomere kamũra-inĩ ga 13. Bwana asifiwe sana. Na ũke haha nĩgetha wahĩtia ngũgucie matũ. Arĩa nĩ tondũ mekũraihu. Ngũmũthomithia mũkĩendaga na mũtekwe. Na sana sana mũtiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Rũgama haha. Tathoma kamũra-inĩ ga 13. Nĩ ũramenya harĩa tũrĩ. Ndũga tũthomere kawĩ mathayo. Tũthomere ũrĩ ona homo ũguo nĩ gũthirĩrwo haha na nĩ thiru. Amen. Thĩinĩ wa Amos 3 mũhari wa maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, ta iguai na mũmĩrĩrie mbara ya Jakubu ũhoro, nĩguo Mwathani Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita ekuga. Thoma kamũra-inĩ ka 14. Amure muthenya ũrĩa ngaherithia Israeli nĩ ũndũ wa mehia make-rĩ, noguo ngaherithia marutĩro maigongona marĩa me Betheli onamo, na hĩa cia kĩgongona nĩ ikarengwo igwe thĩ. Mwathani arogocwo. Tacokera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14 no thome ũkahora no mere atĩrĩrĩ wĩtagwo ũũ. Murata mwende. No mere ũrĩte maita maigana kanitha ũgĩcokaga? Maingĩ mũno. Na ithe to Ngai ũkũiguĩrĩire tha? Ona thaa ici. Kama tarĩrie wega kahora. No nĩ ndatigire kũra. Rĩu na nĩ ũnenehete. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Meciria macio ũreciririe every Friday mahoya ma hwa-inĩ tũtũnganage makanitha-inĩ Ngai akũrathime. No ndĩrakararirie. Aca. Toka nyamũ kanini ũgũkĩka atĩ mũthĩaga kĩrĩaga. Biũ hau nĩ ngũkũrora. Sawa. George kĩarie ngũkũ maũndũ matingĩhĩtana. Number 14 kauga atĩrĩrĩ, amũrĩ muthenya ũrĩa ngaherithia Israeli nĩ ũndũ wa mehia make-rĩ, noguo ngaherithia marutĩro maigongona marĩa me Betheli onamo, na hĩa cia kĩgongona nĩ ikarengwo igwe thĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hĩa cia kĩgongona nĩ ikarengwo igwe thĩ. Kĩrĩa twĩciragia nĩ kĩgongona ti kĩo. Kĩgongona kĩrĩa kĩnene nĩ ngoro ĩyo yaku. Mwathani arogocwo. Ithuothe tũteng'eraga makanitha-inĩ rĩrĩa kweha, no riri ũcio wa kanitha kũrengerwo hĩa cia kĩgongona nĩ kuga riri wa nyũmba ici ciakĩtwo na moko ma andũ nĩ ũgũthengio. Hinya wa nyũmba ici twakĩte na indo citũ nyingĩ nĩ ũgũthengio. Hĩa cia kĩgongona irengwo, na hĩa cia kĩgongona ciarengwo ciagwa thĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Kĩrĩa umbũraga na kĩrĩa waragia ũhoro wakĩo nĩkĩo gĩgũkũingĩria ikenero, tondũ ici nyũmba nĩ ikwagithio kĩene nĩ mwene ũhoti. Ici nyũmba nĩ ikwagithio hinya nĩ mwene riri. Hau nĩho aroigĩra tũngĩcoka na harĩa thutha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, hinya wa kũrenga hĩa cia kĩgongona nĩ kwagithia, tondũ nĩ Jesũ oigire niĩ nditũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko. Riri ũyũ tũrona tarĩ guo ta gũkũ tũkona tarĩ kuo Ngai arĩ, nĩkĩo ũrona gũtuĩkĩte Perigamo, nĩkĩo ũrona gũtuĩkĩte Thuatira. Riri ũcio wothe nĩ ũgũthe. Ona ũgũtuĩrĩire kũnyongwo, ũhoro ũcio wathiragĩra ha?
na tondu ithuothe tuingirite kuo ateti tukaingira kuo ndwaganu hia icio cia kigongona ni ikurengwo kiria gitekũrengwo ni ngwatanĩro yaku na Ngai na ngoro yaku ndihutio. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ndiĩka nĩtwanyitanĩra tathi na mbere Murata mwende 15 igetie hanini noge. Ningĩ nyũmba ya gũtuĩrwo kĩmera ya gũtũrwo ya gũtũrwo kĩmera gĩa thano. Tathi na mbere. Ningĩ nyũmba ya gũtũrwo kĩmera gĩa thano nĩngamĩmomora o hamwe na ĩrĩa ya kĩmera gĩa themithũ. Nacio nyũmba iria ng'emie na mĩguongo nĩgũthira igathira, ona nĩ nyũmba nyingĩ ikaninũkĩrĩrio, ona nĩ nyũmba nyingĩ ikaninũkĩrĩrio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tacokera rĩngĩ ũguo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Cokera raini ĩyo yothe. Nĩ ũkũingatwo rĩngĩ we. Tiga kũgera shortcut. I'm sorry. No nginya mũmenyere Gĩkũyũ. 15 kuga atĩrĩrĩ, ningĩ nyũmba ya gũtũrwo kĩmera gĩa thano nĩngamĩmomora o hamwe na ĩrĩa ya kĩmera gĩa themithũ. Nacio nyũmba iria ng'emie na mĩgongo nĩgũthira igathira, ona nĩ nyũmba nyingĩ ikaninũkĩrĩrio. Uga rio. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Na hau hario nĩ wagũthũka mũno nginya kwendete gũcoka na thutha. Kũrigitũka gwathiĩ atĩa. Ciragia nĩ roho. Hakũnyita wa gũthiũrũrũka. Kwenda gũkwĩra tũtirĩ Perigamo. Twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ithuĩ tũikaraga twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tacokera rĩngĩ Murata mwende kahora rĩu nĩ wanyita. Na ndũkangũthũkĩre matũ-inĩ. Tondũ no menya gũkoretwo ndari ũhoro. Ningĩ nyũmba ya gũtũrwo kĩmera gĩa thano nĩngamĩmomora o hamwe na ĩrĩa ya kĩmera gĩa themithũ. Nacio nyũmba iria ng'emie na mĩguongo nĩgũthira igathira, ona nĩ nyũmba nyingĩ ikaninũkĩrĩrio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Ũguo nĩguo Jehova eku. Nyũmba ona twacigemia na mĩguongo no ikaninũkĩrĩrio tondũ hĩa cia kĩgongona nĩ irengi. Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩa cia kĩgongona iria andũ mehokete nĩ irengirwo. Hĩa cia kĩgongona nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ doctrines iria andũ mamenyerete thĩinĩ wa ndini nĩ ikũrengwo ithire. Nĩ kũrĩ mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ iria andũ mamenyerete ya ũndini, hĩa icio nĩ ikũrengwo ithire. Ona gwakorwo kũgemetio na mĩguongo nĩ kũninũkĩrĩrio. Ona ciakorwo ciakĩtwo cigicagi, ingĩ ci igũrũ na ingĩ cia na tũtikwaga gwaka, ingĩ na thĩ na ingĩ ciĩna rungu, nĩ ikũninũkĩrĩrio. Ũguo nĩguo Jehova eku. No nĩ harĩ kĩndũ Jehova atekũnina, ngoro yaku Ngai ndemĩnina. Mwathani arogocwo. No indo ici cia mĩgemio, maũndũ maya manene, Ngai witũ nĩ ekũmanina. Rũgamai na igũrũ twambe tũgoce Ngai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na no tũthiĩte wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa online, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Githiri 44, na nĩ tũnyitanĩire na members anyinyi, nĩ mini kesha. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe.
Bwana asifiwe sana. Ona tatigai gutinda mugioka tainirai hau uguo ite-inĩ icio ĩ bata nĩ mũrorererio kamera na mwĩcimati mũno Ngai amũrathime. Tainirai o hau nĩ ũndũ wa time. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragũconia wĩyũmbĩ. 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 Gĩkwanĩrĩna gĩnomena mũgambo atĩnĩ wega. Gĩkwanĩrĩna gĩjuge na mũgambo atĩnĩ wega. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragũconia wĩyũmbĩ. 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 Gĩkwanĩrĩna gĩjuge na mũgambo atĩnĩ wega. Gĩkwanĩrĩna gĩjuge na mũgambo atĩnĩ wega. Ithuothe tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe. Yesu kanitha nĩũratiga maũndũ manene tũgatiga mothe. Tũrũgĩra Jesu, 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 tũrũgĩra Jesu. Kanitha nĩũratiga maũndũ manene tũgatiga mothe. Yesu ahoi magatiga maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩra Jesu, marũgĩra Jesu, marũgĩra Jesu, marũgĩra Jesu, marũgĩra Jesu, tũrũgĩra
gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩkumagia gĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩniĩ nĩtwerekere kuo Kĩana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩkuo Jesũ tũgatũũra agakũtũũrĩrwo hema njerũ yamo igũrũ rĩo nĩ Jehova tondũ arakenera wĩra wa mwana wake na nĩarumatĩo Ngai waheire mwana wake ĩni nguo ya gĩathĩ-inĩ tondũ nĩguo thambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itũ wĩthĩnjaga mũno kũrayana tondũ atheruaga mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo njikaraga njũthĩrĩire thũmbĩ yakwa njerũ ũiye mamecothererie makiuma thĩ ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora tũmwone akenire na gĩkeno thĩinĩ akĩraine nĩndacokia ĩkũguũrĩ ndĩthiaga thĩinĩ ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ĩkarumbetaga kauo ĩkarumbetaga ĩtũgĩtonya gĩkeno-inĩ ĩkarumbetaga kauo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ Tugetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ arumbetaga kauo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ Onei-inĩ wendo ũtariatia Ngai witũ atwendete naguo watwĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani gũtiarĩ akarĩ Ngai wakwa ingĩkuona nĩgetha nyone wega Baba ũkinyũkia ũkaũra ĩyo matu-inĩ na nĩnjũĩ ĩkakinya nĩwe Ngai mũtongoria nĩmũgate roho waku ũnyotokia ĩniga mũnjũru na mĩrimũ takũri ĩcionagagia kana mwaki nĩ wega wĩ mũtongoria nĩmũgate roho waku niĩ ndikaona kwĩyambũra nĩ kwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ oke ũtoria Jerusalemu Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kĩai tũrũgame nĩgetha tũhoe. Tukĩrĩkĩrĩria
twina our mom kigongona-inĩ na nĩ ũkũnjĩrĩte ndigagwĩte sorry no reke ngwĩte tu ũke wĩke andũ o ũguo tu na ndũkanamake nĩ gũtwarana na mũthuri ũyũ kĩrĩa na wamwĩra ndagagwĩte no arĩgwĩtaga. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe mamu witũ wa kĩgongona rĩ mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Mwathani agocwo Githiri ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre Mwathani amũrathime. Amen. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndĩmũrehire mahoya-inĩ ma hwa-ini nĩkĩo ndĩrakira ũguo. Nĩ ũkĩmera wĩ wa kwa matiũ. Ngai agĩkũrathime mũno Reverend Rachel na Ngai agwĩke wega na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũtanahinga rĩ nĩ njũĩ twĩna ageni. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtirĩ na ageni? John kĩnũthiĩ kanitha ũguo. Ũcio nĩwe watwakĩire studio ĩrĩa mũtuonagĩra thaka thaka takĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrona mũtumia wake hau. Alice fanya watu. Haya by the way ndio mwĩciragia ndimũĩ. Ikando ũguo Alice. Ngai twakũrathime mũno. Ndĩrona Susan Kahege harĩa. Ikando ũguo Susan Kahege. Bwana asifiwe sana. Ikando ũguo wathofio. Priscilla ucio niwe tuthondekagĩra indo ici niwe printĩte indo ici ciĩkĩrĩtwo nĩ Murata mwende. Basi Mwathani arogocwo. John Kahege ikando ũguo. Acio nĩ ndĩramamenya acierĩ. Ta wĩgwete rĩtwa na wanĩrĩre. Nĩ rĩtwa rĩu gwethaga. Nĩguona he rĩtwa rĩho we rĩrora. Bwana asifiwe sana. Ikando ũguo mwarĩ wa ithe witũ mũrĩ ithe witũ anĩrĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha maigue na dada onake. Amen. Dada nawe ta mere ũrĩa wĩkĩte ũrĩa wĩtagwo marĩtwa mothe. Amen. Yoyo nĩ mũndĩritũ ta ikando ũguo. Mere wĩtagwo nĩ wa ndĩritũ. Nĩkĩo ũtarakiuga ũrorete kamera. Na Josephine Wanjoya nĩ endaga gũkũmenya wega. Brother harĩ ũmwĩre Josephine Wanjoya niĩ nĩ wa ndĩritũ. Amen. Ucio niwe ni mũndĩritũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ harĩa ũguo Kesia. Nĩ Kesia ndĩrona ndirahĩtia mũno. Ucio niwe Kesia Karanja. Ikando ũguo na wĩgwete rĩtwa. Amen. Na mere niwe thondekagĩra Bishop tũmaĩ. Inyuĩ ndakunda na inyuĩ mũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa ithe witũ ta wĩgwete. Trisa. Ndũkĩgwete rĩtwa. Na makũĩ mũcume ũguo ndũkĩgwete ũndũ ũngĩ. Amen. Kati Waji, fanyia watu hivi. Catherine Wajiro. Amen. No ciarokire na aratuĩka memba kũrĩa Kawangware. Kamũira acokete kĩ? Kũrĩa akoragwo. Nĩ cio ndĩrenda gũka harĩ we. Amen. Jenny na neu Ngai akũrathime. Na nĩ werũhĩte rĩrĩa twĩrĩgaine anga ndiramenya. Kuciana kũrĩa ikamba-inĩ gũtiragũtwarithia ũru. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũrũ wa ithe witũ teka andũ ũguo, teka andũ kanitha ũguo. Ũcio wĩ hau. Amen. Irũngũ Junior teka andũ ũguo.
Amen. Rekei tuge nĩ twegweta ithuothe. Nĩ twegweta ithuothe. Ruthu Kĩmani nĩkĩo ũroka nguone toka. Nĩkĩo ũranĩrĩra nĩ twaiganĩra no ngoro ĩrĩ ũkũraihu ĩkandũ ũguo Ruthu Kĩmani. Amen. Nĩ harĩ ũngĩ twatiga ũrenda kwĩgweta? Mũndũ tegwetete ndakĩgwete na arua. Wamenya ndwĩgwetete wĩgwete. Herani nĩ athomire ibuku. Amen. Etagwo Cyrus Mwangi. Anisia Njerũ. Mere nĩ Anisia Njerũ. Nigetha makũnyite nĩ rĩtwa rĩa online nĩrĩo ĩkaine kana tiguo? Amen. Haha mũndũ tegwetete. Cũcũ Monica ndwĩgwetete wakaweruka kĩrĩa mũgũnda wa Edeni. Jina tu. Good. Amen. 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 Harĩ ũguo laini ĩyo. Tũkĩte ũguo. Wathofio we nĩ wegweta. Harĩa hena ũngĩ mũkuhĩ. No cio ndaroneka wega no wega nĩ tũkũiganĩra. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ines Wanjirũ na ndĩ mũhonoku. Amen. Ũrĩa nĩ ũrĩkũ ũcio wĩ hau kona-inĩ wehumbĩra ndiramuona wega ũthiũ. Wĩgwete. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ruci-ini ndĩ mũhonoku. Ucio nĩ mamu wa Mũjango. Eko Mũjango. Oh, sorry. Kuga ndũrĩ kuo brother. Ucio nĩ mamu wa njamba ĩno na nĩ tũmĩendete. Na mũhũrĩra iruhĩ nĩ arathamire nĩ arahotire. Nĩ aroimire kwao nĩ aranenehire rĩu atigĩtie hani atwĩtĩrĩ ũhiki. No ekũnjĩrĩte ndikoige. Na mũndũ nĩ ũrĩa ũranyonagia. Sawa nĩ ũgũgĩka atĩ tũtarĩ kĩrĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Shena. Njĩtagwo Shena Njoki na ndĩ mũhonoku. Amen. Praise God. Praise God again. Naitwa Mary Ngige na nimeokoka. Amen. No ũcio ũngĩ ũtegwetete? Nĩ harĩ kweli? Ũrĩkũ? Ndĩrakĩoneka. Ndiramuona inyuothe. Bwana asifiwe. Naitwa Mary Ngure na nimeokoka. Amen. Yũrĩa wĩ harĩa wenyitanĩria nĩ egwetire? O nĩ itanaigua rĩtwa. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ũkwĩgwetete? Pastor Joseph nĩ ũkwĩgwetete? Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Josephine, nimeokoka ujagia Githiri 44. Na nĩndauga mwĩ karibu inyuothe na mũkahota ngoro citũ twamuona. Bwana asifiwe. Gwĩ kairĩtu karĩa thutha, kairĩtu kau kaorĩte na rĩrĩa Reverend ahũrĩirwo thimũ mwana ũcio nĩ gũcoka acokire. Augaga endaga kwĩikia gwe. Rĩu aciari ao nĩ mahũrĩire Reverend thimũ na makiuga mwana witũ nĩ orĩte. Na after that mwana ũcio akĩigua gũcoka Ciro oya guoko igũrũ. Amen. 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio etagwo Pastor Josephine nĩwe ũkoragwo gũkũ mena Pastor Monica na nĩ andũ ega Ngai andũ ehokeku matingararagia. Na ndũkaigue thĩna kũmatũma kũrĩ niĩ kana nĩ mũragarũrũkire. Matokoma nĩ mũnegeretwo kĩndũ nĩ John Kĩnuthia mamũkagaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ ega na nĩ andũ ehokeku na meciria maya nĩ ma Pastor Monica
tukoragwo every Friday tugithiururuka makanitha maitu maria mari hakuhe na ithui na Ngai atuhotithia uguo niguo turikaga na tondu no mundu munyinyi na meciria ma gukuria na ma gwaka ringi na ringi gikuyu kiuga mucera na mumo niki ni mwitike riu no mumo na no mwitikiri riu murenda guthondeka nie mumo kana mwenda kunuma na mafiu andu a Ngai riu no mwitikiri na no mumo riu we niwe mwitikiri nake uyu ni mumo uria ni mumo ati nie mumo ni ndiranyita gikuyu kiu Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩeru ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira magatũrũme rĩu gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani ta ũrĩa betũrũoina vaikio maiga Stefana nĩahorirwo na waikio mwaki-inĩ Cediraci maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama tũkĩrutũrio kĩo tũhumbwo mwĩrĩ tũinũke gwa Baba tũkahurũke twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩeru ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makaina gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa tũrũme mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho tũinũke gwa Baba tũkahurũke twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho tũinũke gwa Baba tũkahurũke. Thank you Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na timu ĩrĩa twĩnayo ya Theophilus Church twĩna Kevin twĩna Pro twĩna Mjango Kĩongo nĩ ndamuona kũrĩa igũrũ na Ruben na kũrĩa main studio no wĩkuo nĩ Jose Gateru nĩ producer senior producer wa Bishop mũhũrĩre irũhĩ andũ aya othe me rungu rwa senior producer wa Bishop Mwathani arogocwo na waiguaga gĩtwo Gateru ti kanene kaigana atĩa no mũrĩkona ũguo waiguaga gĩtwo Gateru nĩ kamũndũ kanini no kena ũgĩ wa Ngai Mwathani arogocwo na arĩa angĩ othe tũnyitanagĩra nao Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime na mwĩke wega arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai witũ amũtũrie na mwĩke wega ambarariai moko manyu na igũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku Ngai wĩhokeku nĩ waku na tha nĩ ciaku we Ngai wa igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
njĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, wĩgocithie na anake aya na airĩtu ona ciana ici, nĩ tondũ wa riri waku, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa twĩra gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩgũtigara makanitha-inĩ ma Perigamo, gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩgũtigwo makanitha-inĩ ma Thuatira, nĩ gũtũkũra gũtũkũra marĩrĩ-inĩ ma waganu, nĩ gũtũkũra marĩrĩ-inĩ ma ihumo citũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũrĩithie na ũtũtungate na ithuĩ twario nene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũmenyithia hĩa iria andũ matũrĩte menyitĩrĩire Perigamo, hĩa iria andũ matũrĩte menyitĩrĩire Thuatira, atĩ nĩ ũgũcirenga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo Ngai kĩgongona gĩtheru. Tweiga moko-inĩ maku tondũ nĩ tũkwĩhokete, na ithuĩ twĩhokere ũtungata ũyũ tũgũtungate thĩ ĩno yothe, tondũ watwĩra ũgũtũthura gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Ũguo nĩ thengio nĩ gũtũthura ta kĩgongona gĩa Theophilus gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ndaria kĩrathimo kũrĩ aya tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Jehova marĩithio matungate nao mamenyerere, naguo wega na ũnene waku reke ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku. Twanengera na our mom Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku, mũiguĩrĩre tha na ũmũtoranĩrie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa programu ĩrĩa ambĩrĩirie ya Gĩthweri, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa mangĩgariũrana nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Mbara ciothe ciakĩrũa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Twaneana makanitha maitũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate nao mamenyerere. Ici nĩ ndungata ciaku ũthurĩte, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmathurĩte na ũkamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ. Mũthamaki gũtirĩ ona ũmwe ũkũra tiga mũndũ wa gwĩte, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũgũthinĩkania, gũtirĩ ngoro ona ĩmwe tũkũhurunja, nĩ tondũ tũhete moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya. Nĩ marutaga indo ciao na wendo mũnene, nĩ marutaga indo ciao na wendo mũingĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Na ithuĩ reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, indo ici cioka moko-inĩ maitũ igakũgocithia na igagũtĩithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Reke tũtikanetĩe nĩ mĩhothi, reke tũtikanetĩe nĩ icunjĩ cia 10 tondũ nĩ cia wĩra waku kĩũmbe. Mũthamaki wa thamaki, reke tũtikanetĩe nĩ magongona mothe marĩ rutagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Reke indo ici igagũtĩithia, reke igakũgocithia, reke ikambararithia rĩtwa rĩaku, reke tũkahunjia injiri na indo ici. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twanengana na Theophilus TV moko-inĩ maku, ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ĩtĩkĩra kuonekana thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno, tũhe vĩba na tũhe gwĩtĩkĩrĩka. Maũndũ mothe tũmatigĩte moko-inĩ maku. Wĩgocithie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Kei tuge na hinya amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngũcokeria mũrata ũyũ mwende nĩgetha twĩre hau hangĩ, kana nĩ twarĩkia tũinũke? Nĩngũkũrehera. Wow, Mwathani agocwo, Mwathani anenehe.
Gakena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Reke humuke. The hour has nini? Bwana tukuzwe. Ũguo ũratũona Bishop, ũguo ũratũona Mam, ũguo tũhana. Rĩu niĩ ndambia kũmũgarũrũka. Ũngĩona ndagera kagĩti gaka, rĩu tũtirĩ hamwe na inyuĩ. Aca ndingĩtĩkĩra. Ũguo ũratũona, ũguo tũhana Mom and Dad. Toka kuga Ngai amũrathime aciari. Nĩ tũrarĩ na gĩkundi tũrambirie twĩta ciana iria twĩ rungu rwanyu. Na hau nĩ ndĩramũrĩire ng'ũrũ no I'm sorry ndikabutwo wĩra tondũ nĩ mũndĩritwo nĩ agũgĩcoka wena George ndiguo. Na tũrambia gĩkundi na tũrauga nĩ tũgũka kũrora aciari aitũ a kĩroho. Na twathuthuria aciari aitũ a kĩroho nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wangari wa Kuria na wa Githiri. Koguo na nini nĩ ndĩrarĩ treasurer na nĩ mũnĩ ararĩ chairlady witũ. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ honokete hwa-inĩ mwega. Ngakenera Ngai na ngamwenda mũno makĩria. O ta ũguo mwaigua Monica auga Soli nĩ tũtiamwĩrire tũkĩform gĩkundi. No nĩ ndarigirwo nĩ atĩa ingĩkũruta thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano nĩgetha nginyĩre kila mũndũ. Kesia Ragui nĩ create group. Ta mweri mũhĩtũku nĩonetio ũndũ ũyũ akĩhinga kũrĩa then ka inbox-inĩ yakwa ngĩmwĩra nĩ sawa no tũthiĩ. Nĩ tuonire wendo mũnene thĩinĩ wa andũ a online na magĩtĩkia mwito witũ. Nĩ twendaga kũmũhe thigũkũ tũhana ta andũ a online ya Kenya na online ya diaspora. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria na Murata mwende ngĩmwĩra etĩkĩre gũtuĩka treasurer witũ. Na agĩtĩkĩra Ngai mũno akũrathime na wĩke maũndũ mega. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ũratuona haha tũkĩte kũmũrathima mũhana ta aciari aitũ. Nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ na Ngai wa muoyo amũrathime. Tondũ nĩ tũkũrĩire kĩgongona gĩkĩ, nĩ tũkũrĩtwo kuma ũkombo-inĩ, ona nĩ twĩkĩte yani nĩ tũkũrĩte kĩroho. Niĩ ndirĩ na maingĩ no gũcokia ngatho kũrĩ Murata mwende nĩguo Ngai akũrathime mũno. Amen. Bwana tukuzwe. Bwana inudhiwe. Na tondũ twĩna kĩũndũ gitũ haha na nĩkĩo tũrenda kũrehera aciari aitũ. No nyende tũthiĩ kwambia harĩa thutha pro nĩ gũthondeka haha tũke tumanĩte raini igĩrĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ tũkĩrĩ na kĩũndũ gitũ. Kana nĩ atĩa George Kiari ũrĩa tũrarĩtie Ngai ũrenda kũngarũrũka mwĩna Susan na Triza Muchumbe mũrenda kũngarũra thaa ici mũtũmenyi ngatũ tũthiei nĩguo Bishop one ndĩna andũ aingĩ mwena Reverend. Ngai amũrathime mũnjiari Ngai akũrathime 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 mũnjiari. Kush, mambo iko sawa? Tokei haha thutha tũbange raini. Ya, twende
pande zote pale nyuma. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. It's a special dedication tonight to both my parents. Ati gutiri undu ungi ingiuga no njugire ni wega onaya muturugamite na ithui matuko mothe kushweka tuko tumejua 2-3 DJ Asheri, nokakuga newega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Nokakuga newega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Mwanarugama nanie, kinyete mwisho, mwanarugama nanie, ndete kirigiro. Mwanarugama nanie, mukijokeya, mwanarugama nanie, sagite kirene. Asheri, nokakuga newega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Nokakuga newega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Mwanahumera jaga yakwa ciari, mwanaro wa bara ciakwa ciari, mwanarumo nĩ ũndũ wakwa aciari, mwanaconorithio nĩ ũndũ wakwa, mwanaimwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndokakuga nĩ wega. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Ndokakuga nĩ wega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Mwanatweka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwanatweka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwanatweka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwanatweka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwanatweka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asheri, ndokakuga nĩ wega. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai motora moyo, aromurathimagha. Ndokakuga nĩ wega, Ngai motora moyo, aromurathimagha.
ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga Asheri ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga mwanarũgama nanie kinyĩte mũico mwanarũgama nanie ndete kĩrĩgĩrĩro mwanarũgama nanie mũkĩnjokeria mwanarũgama nanie cagĩte kĩene Asheri ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga mwanahũthĩra njaga yakwa ciathi mwanaro wa mbara ciakwa ciathi mwanarumwo nĩ ũndũ wakwa aciari mwanaconorithio nĩ ũndũ wakwa mwanaimwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari ndukakugane wega Asheri ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga mwanatuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũũrĩre-inĩ wakwa mwanatuĩka mũtirima mũtũũrĩre-inĩ wakwa mwanatuĩka njĩra mũtũũrĩre-inĩ wakwa mwanatuĩka kĩonereria mũtũũrĩre-inĩ wakwa mwanatuĩka kĩrathimo mũtũũrĩre-inĩ wakwa Asheri ndukakugane wega Asheri ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga ndukakugane wega nĩ wega Ngai mũtũũra muoyo aromũrathimaga
tukire mwathani arogocwo Amen. Ngai amũrathime mũno Amen. nĩ tondũ wa meciria macio na nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngathũra kũria kana nĩngũkũria we matha macio no Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ twaga ciugo no tugire tu Ngai amũrathime ona nĩ gũtwĩciria ona nĩ gũtũririkana ithuĩ tũtionaga ta kũrĩ andũ mangĩtuma na thome no nĩ twamenya nĩ kũrĩ andũ mangĩtuma na thome twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ mĩaka 12 no tũtirĩ tuona andũ matumĩte na thome nĩ ũndũ wĩ hinya. Bwana asifiwe sana. No Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na Ngai amũririkane. Ndigwĩcirĩtie ũguo no nĩndĩrarora ngona ũguo mahoya maracokio kanitha-inĩ rĩ nĩkĩ kĩrendwo no gakiuga kengire tondũ ndaheanire wĩra ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ kũringana mararinganire Aca ũndũ ũyũ tũrokire rĩu ndĩrarigirwo gwĩka atĩa ndĩrona njugire mahoya mahoya-inĩ moke naguo ũraciara ũndũ ũngĩ wa gũthiũrũrũkaga makanitha rĩu niĩ ndĩraigua kiuga meciria magũthiũrũrũka kanitha tu ngakira no nĩ wagĩciara ũndũ ũngĩ. Ngai witũ amũrathime ona meciria macio nĩ mega na nĩ maiganu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai ũcio tũmĩte mũtũririkane onake arotũma mũririkanwo arotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ Pastor Dan nĩgererie kĩrĩkanĩro na nĩ kiugo tũhũthagĩra mũno humbĩrĩria ndari ũgĩthoma ndari 6 kamũra-inĩ ga 22 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkarathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Mwathani arogocwo. Jehova aromũrathima. Ugai amen. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Maandĩko makoiga ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa na niĩ nĩ ndĩcirathimaga. Mwathani arogocwo. Ngai a confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kiugo gĩake agĩ-confirm igũrũ rĩanyu. Okorwo nĩ Ngai ugĩte nĩ arĩrathimaga ciana iria ciarathimwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Harũni, kĩrathimo kĩu kĩmũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke njokere rĩngĩ. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ ũguo nĩ uge wa Ngai arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Jehova aromũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Makĩrwo ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa nake Ngai akoiga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ndĩcirathimaga. Ũguo Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ egũ-confirm kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa mũnyitanĩire nao othe, ona arĩa mataroĩ ũndũ ũyũ na nĩ marĩ wendo mũingĩ wa ngoro witũ, Ngai akinyĩrĩrie kĩrathimo gĩkĩ ũtũũro-inĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai onao marathimwo nĩ Ngai. Hena ũndũ kuga. Ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ mũnene.
Uroturwo gocetwo no tũre wambararĩtio nĩ na ũndũ wa hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku, atĩ nĩ ũĩ meciria marĩa twĩciragia, meciria ma wega na ti meciria ma ũru. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũkĩaria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, atĩ we nĩ ũgatha andũ moke marathime ndungata ciaku. Ti ithuĩ tũmerĩte, ona tũtiũĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ, ona tũtiũĩ ũndũ ũyũ ũgĩbangwo, kana ũndũ ũyũ ũkĩambĩrĩria tũtiamenyire. Ithuĩ no kwĩona twĩonire kanitha-inĩ twĩciria no mahoya, no nĩ ũkũĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa meciria marĩa marĩ thĩinĩ wa athuri aya, atumia, anake na airĩtu. Ici nĩ ciana citũ cia kĩroho. Ũroiga thĩinĩ wa thimo atĩ mũndũ waregire kũhanda mahinda-inĩ ma mahanda, atĩ nĩ agetia ihinda rĩa magetha gĩa kũrĩa, nĩ akaga tondũ ihinda rĩa kũhanda nĩ aregire kũhanda. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakũnenehia na ndagũtũgeria. Tũrĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũtungata wa online o 2020 mweri wetatu tarĩki 17, tũtũrĩte tũkĩrĩte ruci-ini tũgatungata. Rĩmwe twanathiĩ gũtungata ngoro citũ ciĩ, rĩmwe twanathiĩ gũtungata mĩĩrĩ itũ ĩ mĩrwaru ĩtarĩ mĩega, rĩmwe tũkaigua tũtarĩ na hinya. No nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona, Ngai witũ muoyo ũgatũma tũgie na hinya, na nĩkĩo tũrokagia kĩgongona-inĩ. Tũtirĩ ciugo ingĩ tũngiuga, no tũkwambararĩrie. Rĩmwe hakwa ndanorwo nĩ hinya, ona mwĩrĩ ũgakorwo ũtarĩ mwega, ona ngiuma mũciĩ mwĩrĩ nduma mwega. No nĩ tondũ wa ciana Bishop anjĩra gũtingiaga ngoro ĩmwe kana igĩrĩ igũka kĩgongona-inĩ nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ ciana ici citũ cia kĩroho, nĩ gũtũma matonye thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na magacoka makaruta mbeca wĩra wa moko mao, nĩgetha moke matũrathime. Tũtianona andũ manatuma thome, kana kanitha-inĩ tũkaumĩrĩrwo tũkona andũ moka gũtũcaria, no nĩ watũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, nĩ watũma ũndũ ũyũ wĩkĩke. Ithuĩ no twage maũndũ maingĩ tũngiuga, no ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, tũnyitanire na ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo riumagarĩro-inĩ rĩao, ndaria kĩrathimo ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Ũromakũmĩra ciana nginya memenyi. Ngai mũtũra muone tondũ wĩ mũtugi. Ũngĩrotũma kĩrĩa moimagara mathi makamathiĩ, kĩnyitagie guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ mũtugi na wĩ mũnene Ngai. Marathime ũciari-inĩ wa ciana ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ũciari-inĩ wa ciana ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ũciari-inĩ wa mahiũ mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ũciari-inĩ wa mĩgũnda yao. Matuge nĩ tondũ we nĩ ũtuganaga. Makũmĩre mĩrimũ yothe, mĩrimũ ĩrĩa yũkaga gũtũma andũ mathĩne, ĩrĩa yũkaga gũtũma mĩĩrĩ ĩkorwo ĩno hinyĩrĩrĩku. Makũmĩre mĩrimũ ĩyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ngenagio nĩ kiugo rĩa kiugo gĩaku Ngai. Ngaigua atĩ Jesũ nĩ waikarire na andũ aku matukwana, kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩkuma thutha. Na rĩrĩa wagĩcũthĩrĩirie ũkĩra arutwo aku nĩ ngũiguĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, tondũ rĩu nĩ matukũ mana manũmĩrĩire na matirĩaga na matinyuaga, no ndũ amatigire moko matheri. Na wathuri aya atumia anake na airĩtu matumĩte thutha kuma 2020 mweri wetatu tarĩki 17, matirĩ maga gũtũthikĩrĩria. Amwe mekĩraga bundles thimũ-inĩ ciao nĩgetha matũthikĩrĩrie, amwe magĩthi an extra mile nginya
install wifi mĩciĩ kwao nĩgetha maiguage kiugo gĩaku. Nawe we wonaga hitho-inĩ we ugaga atĩ narĩo ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Tũrathimĩra ciana ici ona arĩa marĩ online, arĩa marĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, arĩa maratwĩrorera mĩciĩ-inĩ, marathime nĩ tondũ wĩ Ngai. Toma ndigitho ciao itũre cihũrĩrĩire, tũihũrĩrĩire mĩtu ona cikaihũrĩra maguta. Ndũkanareke ũtũrĩa Thaburi 37 ĩroiga kwao Moashi makathi kũmũceracera mĩciĩ makĩhoyaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũro mahũnĩtie na hũni ya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakwambararia. Thũ ingĩkamathugundĩra ũru ũkaririkana igongona rĩrĩ, ũkahurunja thũ ciao na njĩra mũgwanja. Ndũkanareke mahithũkĩrwo nĩ thũ ciao nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Maririkane nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Githĩ tiwe ugĩte ũhoro wa wathĩki? Mathĩka nĩ tondũ nĩwe waririe ũkĩaria na ũmwe wao nao magĩtĩkĩra kũiyũkia mũgambo ũcio. Haitũ twaria kĩrathimo, ũtugi waku na tha ciaku maririkane no meke wega. Marathime mĩgũnda-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Twakũgoca mũno na twagũtũgĩria, twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. O mũndũ ambararie moko make na igũrũ, wĩre Ngai kĩrĩa ũtũrĩte ũhoete kĩgwete ndagĩka-inĩ ici, manake Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Chochote ambacho umekuwa ukiomba kwa muda, kĩndũ kĩu gĩthiri-inĩ kĩngoro-inĩ yaku, ni siri ya roho yako, panua mdomo wako mwambie Mungu, nimekuwa nikiomba hili na hili, naomba ya kwamba ukanipa. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua mfalme wa falme. Nena na mioyo ya watu wako, nena na mioyo ya watu wako mfalme, nena na mioyo yako ya watu wako mfalme. Wewe Ngai, wi mũtugi na wi mũtheru, wi mũnene, wi mwĩhokeku Ngai, wi mũnene Ngai, ninakuabudu. Hosana, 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 tunaimbie Hosana, nasema Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Amen. Nĩndakũgoca na nĩndagũtũgĩria. Werire Musa thĩinĩ wa Numbers atĩ ere Isiraeli maũndũ macio makwĩrwo ũkĩiguaga na kanua na matũ maku nĩmo ũkũmekĩra. Andũ aya kĩrĩa magweta, kĩrĩa mũndũ erirĩirie, angĩkorwo nĩ kĩagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ wendi waku Ngai, nĩ wega nĩ kũmaharũrũkĩria na kũmahe nĩ ũndũ wa hinya waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ũndũ wa thiri ĩyo. Na Murata mwende nĩ tũkwĩrana thutha wa hema. Mũndũ nĩ akunyagĩra mũndũ ũyũ ũkamenya ũrĩa ũgũkĩbanga. No harĩ ũndũ wa makia na harĩ ũndũ wa ndigithia.
tondu riri ngĩikũrũka handũ nyuma kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8 ndaigua mũgambo wa njĩra na we mũthuri we nĩ ũrĩikaraga wĩbangĩte ndeciria atĩrĩrĩ nĩ itherũ rĩrĩa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndaigua biũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrabatara kũbanga no ndiramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ndahũrĩra thimũ mũtumia ndamũria kaĩ na ageni, anjĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ na ageni. Ndama ndirona gũgĩkĩa gũtarĩ na ageni nyũ. Ndahũra thimũ kwa Wacira njĩkĩra nyama kilo 5 tondũ no gũkaga gĩtara ũguo yuma yanyu. Mwathani erogocwo nĩ gũkaga gĩtara ũguo yuma ya andũ aya. Thengio nĩ Ngai kwaga ona gũtũhitha ndundu tondũ kwaria marĩ no ingĩaconoka tondũ niĩ ndiendaga ũguo. Ndiendaga andũ maroka kũnyona makaga kũrĩa ngĩte mendagwo makarĩa. Mwathani erogocwo. Rehe indo cianyu tũciamũkĩre kĩgongona-inĩ. Uratungire gatagatĩ-inĩ gaka awe nawe kwĩ maũndũ mangĩ ũtagĩrĩire nĩ kũhithaga bishop waku Ngai agĩkũrathime. Ndirĩ ndarũigua handũ na rũrainũ rũkaigua gatatũ rũiguĩte. Ũcio nĩwe my sister in law ũrĩa ndĩkĩrĩ nake. Nĩ mwakĩona thĩna ũrĩa ndĩkĩrĩ naguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakũhoya rũtha Tuesday ndakwendera kuma tene nĩ Ngai waheire ndĩ ofici-inĩ rwĩmbo rwĩ rũgima ũguo. Nĩ ngũcoka kũria andũ marathiĩ gwĩka atĩa mahoya rũtha. Nĩ ngũcoka kũria no nĩ ngatho Ngai agĩkũrathime. Nĩ meciria mega na nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ rwĩmbo rwega rwĩna presence ya Ngai na Ngai amũrathime. Amen. God bless you. Kei tũhoe.
Ngai muthĩnjĩri wa thĩnjĩri wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũyũ ũrutĩtwo na wendo mũnene, na nĩ wĩra ũrutĩtwo na thigino ya wĩra ũrĩa ũrathimĩte andũ aya naguo. Nĩ mawĩra ma biacara, nĩ mawĩra ma kwandĩkwo. Ũkamehokera tu ngoro ya gũtugana na ngoro ya kũheana. Nĩ twamũkĩra indo ici kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Indo ici ciahandwo haha, mbeca iria irutĩtwo, indo iria igũrĩtwo, reke ciohore andũ aya cioho-inĩ cia mathĩna ma mĩthemba yothe, cimohore cioho-inĩ cia mathirĩ, imohore cioho-inĩ cia maũndũ mothe marĩa mamarigicĩirie, nĩ tondũ nĩ igongona maruta. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kũmaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ, rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ, ũkamaririkanaga nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa marĩ nja ya bũrũri, Jehova, na harĩa meciria maya moimire. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkanareke ũndũ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũre ũririkanagwo, na ndũkanareke andũ aya mohwo nĩ cioho cia mathĩna, cioho cia mĩrimũ, tondũ nĩ magwĩciria, nĩwe meciria. Meciria maya mahũthĩra magũgwĩciria, nawe tũra ũmaririkanĩte no mecirĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rekei tuge amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkenetio nĩ tondũ wa inyuĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ gũkũ, arĩa marĩ diaspora, ya mũrathime na mũtoranĩrie. Na mũngĩnyitana na mũrata mwende, ndatũhĩngĩcaga, na nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩhokete, tondũ ndũngĩhoka andũ othe. Sawa sawa? Monica ambĩrĩirie gũtara sadaka ya ciringi 2,000 kũrĩa Jetha-inĩ, na nĩ aikaraga nayo ona mweri atangĩhũthĩra ona 10. Ũguo rĩ, ti nĩ tondũ nĩ my sister in law, no ũkorwo na your sister in law no nĩ mwaga, nĩ mwaganu, nĩ mwĩhokeku ũndũ-inĩ o wothe mũngĩmwĩhokera, tondũ nĩwe wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Ngai kwa ihinda rĩrĩ. TV nĩwe ũrũgamĩrĩire, makanitha nĩwe ũrathiũrũrũka akĩgeragia kũmomboraicia andũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ ekũmũtwara kũraihu, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro wake. Mwathani arogocwo. Ndarĩ anjia ona 10 na ndarĩ agakũnjokeria ona thumuni. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ ahũthĩra atĩ ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ ndahũthĩra thiĩ ngoige nĩ hũthĩri. Ndarĩ ahũthĩra, kana tiguo, atĩ akoiga reke hũthĩre nĩ ngũthiĩ kuga nĩ hũthĩrire. Ndarĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime Pastor Monica nĩ tondũ wa wĩhokeku ũcio, na wĩhokeku ũcio nĩ ũgatũma wone Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wanyu matingĩhokeka na mbeca ciene, nĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ witũ matingĩhokeka na mbeca ciene. Tarĩu niĩ rĩu ũngĩnengera ciaku rĩngĩ no hĩngĩcithanie mũhuko, handũ ha gũcigana haha ndĩcige ha, ngwĩre ndĩcigire na haha ciagwa. Mwathani arogocwo, tondũ mbeca nĩ irĩ hinya wacio. No ngĩona mũndũ mwĩhokeku na mbeca, ona ũhonokio-inĩ nĩ athiaga kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ona Pastor Dani ũyũ, no Pastor Dani ndũkamũtũme mũno tondũ aikaraga Naikuru, tũma Pastor Monica, tondũ Naikuru ahota gũtũngana na marigũ njĩra, oige nĩ ahũtire, kana tiguo. Reke atungatĩre mwena wa Naikuru. No mũngĩhokeka maũndũ-inĩ mothe, Ngai nĩ ekũmũtwara kũndũ kũraihu. Niĩ kũrĩa ndanaruta wĩra ndanacokia cĩnji ya ciringi 3 kuma harĩ 1.5 gũgatuĩkaga ndirĩ hakiri. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ndaiya ona 10 ya kambuni, ona ndirĩ ndarĩhĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo taxi tũtukĩrĩirwo nĩ wĩra, ngainũkio nĩ taxi. Ndarĩha 300 nĩguo ndatwaraga rĩthiti ĩtariĩ, ndĩhirio 300. Andũ matũraga manegenaga, na o mũthĩ ũyũ andũ arĩa othe manegenaga na arĩa macomplainaga no ndĩmandĩkire mawĩra. Mwathani arogocwo. Na arĩa maire, ta rĩu position ĩrĩa ndoimire ndĩ, nĩ harĩ mwanake waire hakuhĩ 10,000,000.
ngimwira ici tiri kundu ingiguteithia umuthi endagia makuburi agithiururukia na ni umuthi ni kuhunjia ndirahu kindu kinyinyi kina mundu muthingu ni kiri kiguni maitho-ini ma Ngai ndukanaia nigetha utonge na waiya ni kuhurunja uturo waku Ngai akurathime na Ngai amurathime na mwike wega na nitwakena ni meciria maya na ndikwenda gukiria hau Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Na tondu nigwirite Ruben toko Ruben atwarire kanyama mucii na ngumwirite akaige ngari ni twambate nako to nguonaga mucii nikuo kwinage ni mwire agacokia ihenya ta mwite mwire akarehe ihenya nikona ari iguku oho charity witu akadirikania mundu wothe tutihingiriirie mundu wothe ungikorwo ndwakinyirirwo ni ndumiriri ino tutiahotire gugukinyira na no wende tu wikia kiria kirathimo giaku gikinyire aciari still mahuthire namba yakwa Bwana tukuzwe still no uhuthire tu namba yakwa na nigukorwo gikinyia kuri aciari itu ni 0716 688 042. Amen. Bwana tukuzwe. Na mundu othe ukienda ku join group yo itu turugire tutikume break tuguthi continue now no tutigwikira aciari itu tutiramu include au aciari itu no mundu othe ukienda ku join group yo our charity ni moderator chairman ni George Kerry George Kerry ko chairman witu kehithire we hau na nini ngoragwo treasurer thini wa gikundi kiu riu ni ndeikira kogo kienda gutu join karibu sana rutigitwo thutha na kezia kiu macokerie ngatho Mwathani agocwo hakwa ni ndahotwo ni wendo wanyu makiria andu a online ni kuigua mwito na mukawitika Ngai wa moyo amurathime hondu ona ndireciragia no tukorwo tuigana uguo turabangite guthii andu ana studio no riria Monica aranjirire hwai tutigi ni undu wa tutingeiganira tura update group na thank you ni guka na njira nene Ngai wa moyo amurathime Ngai wa moyo amen. Wow, thank you na ni mumakitie ngoro yakwa muno no haria tutangianirira no do online you have amazed my heart so much mwatuma nyende muno makiria gutungatira Ngai muno makiria na kumwinyihiria muno makiria ni undu wa wendo wanyu gitio kianyu urumwe ona ira ni ndirandikire ndirauga these are the results of unity na Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega on behalf of the Theophilus TV. Thank you so much. Ni mutu supportete tutingiuga ni muturekereirie twita team ya Theophilus TV. You have been there for us, you have been praying for us, you have been watching us, you have been encouraging us. Ngai wa moyo murathime team ya online aria munyitanagira na ithuĩ Facebook, YouTube ona thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai wa muoyo amurathime aria othe muri through support yanyu iyo wikage thĩinĩ wa paybill, iyo wikage thĩinĩ wa namba ya bishop na ya reverend, iyo niyo maintaining workers aria muromona thĩinĩ wa Theophilus TV. Koguo ikara ukimenyaga wi wa mwanya wi wa gitio muno na tugaga kana huthagira for example ino through ciringi iria urutaga ni muderitu niguo maintaining mjango uria uramuona haria agathakara uguo ageka ki Ngai wa moyo murathime ndingihota gutariria maundu mothe no undu ingiuga Ngai wa moyo amurathime tondu gutire advertisement onemwe tumikaga itu ni gospel na heigo ndirageretie ta ndirenda kunyitwo ni kaundu kau no bishop aranjirire sa tutigwitikira na ndiraigua na through that
Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũtikananoge kũnyitirĩra wĩra ũyũ, tondũ wanyitirĩra mwena ũyũ ũngĩ ũkarũgama. Ngai wa muoyo mũrathime na mũtikainũke, kwĩna gacai na nĩmũraigua kwĩna nyama nĩroka na ngima nĩ ihenya. Ndaririkana atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, nĩ harĩ andũ mareĩta double M na nĩ erĩ tu. Mũtumia ũcio ũmwe rũciinĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, Bishop, ũmũthĩ nĩ ndĩrekĩra ngari maguta kũrĩa guothe ũrĩthiĩ. Etagwo Margaret Gatua, mwathani arogocwo. Na madamu ũngĩ makoragwo nake, ndikumagweta ũtheke ngwete Gatua tu. Bwana asifiwe sana. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ anjĩra ũhoro wa maguta, mbeca ici anjĩkĩrĩra nĩ cia maguta cie ciki. Bwana asifiwe sana. Nĩ buataga ũrĩa nderwo, ũngĩnjĩra mbeca nĩ cia nyama nĩ cia nya. Ndekĩra ngari maguta mbeca iria itigarire ndahũrĩra Wacira, ndarĩha kanyama mbeca ciathira. Nĩ wega Margaret Gatua amenye mbeca nĩ ciathirĩra maguta-inĩ na nyama-inĩ ya andũ a online, kana tiguo? Ũguo ima mũbango-inĩ wa Ngai amarathime na meke wega. Nĩ mũhũthĩkaga. Ndanakorwo ndĩ mũkawa-inĩ ngĩrĩa, ndĩcirĩtie ndĩna mbeca na ndirĩ, tondũ nĩmenyerete gũkorwo rĩngĩ na igana. George Kĩaria agaikia ngiri ya nyama. Bwana asifiwe. Agatũma nginya ngũrĩre nĩimba arĩa meha, ngĩmeraga niĩ ndaremirete na hĩndĩ ĩyo ndiuma kĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩkaharaka Pastor Monica nĩgetha andũ makĩnyue gacai kau mũharĩrĩirie. Wow, ndirona kana he ũndũ ũngĩ tũtigĩtie Bishop, tiga tu andũ makĩbangaga gũikara thĩ. Ruben nĩonekire? Wow. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Andũ online twenda kũmwĩra bye. Grace Roman twenda kũmwĩra bye. Akezia Ragui twenda kũmwĩra bye. Ithuĩ twi haha tũrĩe nyama. Atiri ũndũ ũngĩ. Ajesita je twenda kũmwĩra bye. Mubarikiwe sana, muwe na usiku mwema na mchana mwema. Ithuĩ nĩ nyama tũreĩkĩra, hatarĩ na ũndũ ũngĩ. Tũtigĩtie ona mĩrango nĩ twarĩkia kũhinga. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye. Wow. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.